Thengiũ mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Na thengiũ mwĩcimi wa mĩrĩma ingĩ mũmbunge wa Mwea, nĩ ndona nawe wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũrakenio nĩ tabarĩra ĩno, na nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũmuramura magathĩti. Na mwĩroreri ndakorwo ndakwĩra tũkũmuramura ngathĩti rũcinĩ rwega na njamba ĩgwĩtwo Joshua Mwangi wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, munjoroge wa gĩthĩnji rũtha rwa thikũ 10 cia kĩwĩra ũtegũtara wikendi. Wiki ĩno yothe thikũ 5 na wiki ĩrĩa ĩngĩ thikũ 5. Joshua korwo atĩa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru. Nĩ kwega mũno brother. Nĩ kũhoreru? Nĩ kũhoreru biũ. Nĩ wega. Na ndagĩũka. Wa mbere ndiũĩ kana njĩtagwo Joshua Mwangi wa gĩthĩnji. Joshua Mwangi wa gĩthĩnji. Rĩu nake gĩthĩnji akĩrĩ rũtha. Gĩthĩnji nĩ baba. Ona okorwo ndagĩũka na executive order ya governor 048. Na ndĩkararagio. Na ndĩkararagio. Na ndĩrĩ public participation. Ona ndĩrĩ appeal. Acha ndĩrĩ. Ũguo yauma nĩguo yauma. Na ikĩo ndĩkĩrĩ gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Tũgĩmuramune magathĩti. Karibu sana. Marauga atĩa? Nĩguo, karibu sana. Ndona nĩ maigũrĩte ũhoro. Nĩguo. Na erori itũra maratwĩrorera. Na tũkwenda twanji na Daily Nation. Na tiwĩra mũritũ. Aca githĩ ndionaga ũkĩnyandĩkĩra message ũkanjĩra nĩ mwamuramura wega. Akĩo kũmuramura ndemwa kwa ndemwa. Kiugo gwa kiugo. Ngathĩti na Daily Nation ũmũthĩ mwĩroreri arĩ Jumatatũ mweri 7 ĩraria ũhoro wa wagi wa mawĩra. Ũngĩrora harĩa karatathi-inĩ ka mbere tũrerwo andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ matirĩ na wĩra wa kũruta, mũndũ ndarĩ na handũ arokaga, na ũndũ ũcio ũhana ta bomu ĩtegetwo. O mwaka andũ arĩa marĩkagia cukuru na makorwo metiarĩ kũingĩra thĩinĩ wa kũruta wĩra, kwandĩkwo kana kwĩyandĩka nĩ makiri na makiri. No ithabu rĩatarwo na ithabu rĩrĩkĩtwo nĩ andũ mekũheka gĩtĩo metagwo KNBS, maruta ndari ciao maroiga atĩ andũ ta 3 milioni matirĩ na harĩa mũndũ arokaga, matirĩ na mawĩra Joshua. Ũgakora aingĩ acio harĩa andũ acio 3 milioni rĩ, nuthu yao rĩ nĩ andũ milioni 1,500,000 rĩ nĩ ũkũrũ wa mĩaka kĩbaũ 20 nginya mĩaka 29. Hau nĩ ayuthi. Ayo nĩ yuthi. Nĩ kũraigua tũkĩrwo haha mũyuthi angĩaga wĩra rĩ nĩ ta bomu ĩtegetwo. Rũgano rũu nĩ rũgano rwa kĩeha. Ona gũtuĩka ũngĩhingũra page 6. Page 6 ya nĩho rũgano rũu rũratarĩrio makĩria. Na hena kiugo gĩũkĩte gĩkahũthĩrwo harĩa ũngĩrora harĩa paragraph ya 3. Ĩkauga however the rate of unemployment ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ for the last 2 years. Na hau mbere nĩ kĩharĩte itũmi iria cikoretwo gũkorwo na maũndũ macio, ĩkaheana ũhoro ĩkagweta COVID-19. Ĩgacoka ĩkauga economy kahinda-inĩ ka mĩaka 10 ĩkoretwo ĩgĩkũra ĩtarĩ na rĩti nene. Na ũngĩthoma namba icio irauga mĩaka ya yuthi, nĩkĩo mũndũ kana akinya mĩaka 36 nĩ wĩra onaga agakinya kwandĩkwo. No ũngĩthoma nĩ ũkuona atĩ from 2022 marauga economy nĩ ĩra-peak. Nĩguo. No ũngĩrũga ningĩ harĩa page namba 7 nĩ ũkuona nĩ marauga ona kĩrĩa gĩcangĩire mũno kinya ũhoro wa andũ aingĩ gũkorwo matarĩ na mawĩra nĩ atĩ nĩ tũthomete mũno. Graduate nĩ aingĩ. No nĩ mathĩna marĩa mokaga na mawega. University nĩ ciaingĩha, nĩ menda mathomo, nĩ twagĩthoma aingĩ. Rĩu kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ ũndũ wa gũthoma mũno gũkũ rĩ twakorwo tũrenda mawĩra maya ma thuti na tai. Ona kora mwandĩki wa rũgano rũrũ arauga atĩ ũrĩa andũ marathoma mũno market no ndĩra expert enough na rate enough ya kwamũkĩra acio othe mara graduate. Nĩguo. Na gĩthomo gitũ gĩakorwo tũthomithĩtio tũthiĩ mũndũ athoma wĩra fulani okorwo nĩ mwarimũ ndakwenda kũrĩma nyanya kana arenda wĩra wa warimũ. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkĩgweta ũhoro wa nyanya ndona harerwo atĩrĩrĩ thome na gĩthũngũ ũtũtaũrĩre. What should cause concern is that Kenya relies heavily on the agricultural sector to create jobs, especially in rural areas. Atĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũtũmakia mũno nĩ atĩ bũrũri witũ wa Kenya ũkoragwo ũkĩtegemera mũno ũhoro wa ũrĩmi na maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa agricultural sector gũthondeka mawĩra na makĩria mũno kũrĩa icagi-inĩ. Which means extreme weather events such as droughts and floods puts millions of livelihoods at risk. Na nĩ hau twagĩrĩirwo kinya gwĩciria outside the box. Tondũ thĩna na twakĩwona haha na twa state rũĩra atĩ weather ndĩkoretwo ĩgĩtũtwara wega. Mũndũ nĩ arĩharĩrĩirie kũrĩma gũkara ũhoro wa floods irio igathũka. Rũgano rũrũ tondũ twagĩrĩirwo
tuoe kindu kuma hari ruo twagirwo tumenye kinya going forward kana tugutiga gutegemera uhoro uri mwa mbura nigetha kinya ayuthi itu mathi mawira-ini ma kurima magakorwo ati hindi ya gwoka maundu ta maya matira ma affect kuringana na IMF hari riboti yao ya ica ikuhi ni ati gicunje kia 70 kia andu aria maikaraga kuria icagi-ini makoragwo mari arimi uguo ni kuga a Kenya milioni 8,500 ri nio mandikitwo ni ruhonge ruru rwa urimi kana ni kurima marimaga na urimi ni uthondekaga utonga wa bururi wa Kenya na gicunje kia 25 25% ya utonga witu umaga kuria urimi-ini uguo ni kuga atiriri akonta kwanyu Murang'a ri murimi githe ndagibatia kinyitirirwo ni abatia nyitirwo na njira nene na ningi ukiongagerera hu ngithi opage namba 7 yokwa ningi handu hangi hararehe kaundu kangi karauga ati finance act ni ya 2023 nayo ningi toro ucio ni mundu etwo Jacqueline Mugo ni chief executive wa Kenya Employers Federation neguo FKE arauga ati tax yo kana finance bill yo ni gutuma employers makoroma ona makihana ta mako nyihanyihia ura maandikaga andu a wira ni undu wa levies ira iroka na ikahana tera tuonie ta gutakwagira muno no hena mwihoko tondu unginyitithania rugano ruu na rugano rungi rwi page namba 8 ruru rurari uhoro wa riri uria ithui a Kenya turarutira andu mekuraihu wira wa kwandika igeranio ciao turekira andu igeranio turi oguku no ngithoma ha turaheo ngerekano ya mutumia umwe gwitwo Nekesa no akuria Soi Trans Nzoia County na athomeire wira wa warimu no athomithia miaka 3 ni aumire wira-ini wa warimu akioerera wira wa kwandikaga kana wira ucio akwandikaga igeranio andu acio methe cia nanja na arauga ati wira ucio ni ukoretwo kimuhete pesa twega tondu ni ta maita matatu makiri ari hago mwarimu kuria Trans Nzoia na uhoro ucio no urakura kinya hayo na alimu angi eri matigite wira wa warimu na kurarwo kwanja makite kindu gitaga literature uhoro wa githungu makiria ni uramateithia muno na tukerwo ha ngithoma paragraph ni ya 3 erero kinya kuria South Korea mweri wa 5 2022 uhoro wa Kenya no wa rireirio bunge-ini yako hindi ria kana mathuthuragia mundu mwe aheagwo wira na gwituika ati mwari ni ekeirwo kigeranio ni a Kenya ni andu mari Kenya mundu utaramenyeka wi Kenya agikira mwari wa mubunge umwe wa South Korea kigeranio riu ko anagatara dautu kana na capacity ya kuruta wira ucio agwikirwo kigeranio ni mu Kenya heja begi egwiciria muno nekona haraihu etagwo Derek Omusolo akoragwo na kambuni ya online writing company we aikara kuria mitambo-ini wira wake ni kurutira andu meruraya wira wa gutaura kana kumekira igeranio na njira teyo turerwo na njamba ino rauga ndingirira tondu ajiririe Emo University mwaka wa keri na niwe thaici andikite andu igana we mwenyewe ni andikite andu 54 na o mweri Omusoro na kambuni yake ri ino ya kurutira andu wira meruraya ri ni athukumaga milioni 1 nginya ciringi milioni 3 mwandiki wa rugano ruru hanini turi aramurai ndaigua ndina nganja ugathukuma bia na guthitu computer-ini ukaheka ndariria ni aramura atiriri ndukenguo ni account yako ya PayPal guthie hori ni marakoria bia cigana njamba ino ina milioni 5,600 cihoreire hau na wira tu ni kuya laptop kana computer kana thimu we hari yuri ona hari ungi ugwitwo Omusoro Omusoro nake ri ena account 3 cia wira ucio na arauga account imwe amegurire 300,000 mwaka-ini wa 2020 na kahinda-ini ka mieri iri ni ahotete gucokia mbeca ciake icia kuinvestite kugura account iyo 300,000 no ningi no marauga ati kwina challenge ona wira-ini ucio tondu tarau kwina PayPal ira mahuthagira muno horo-ini wa marihi ni iratuika more strict na andu kukoroma kiuga kana kutariria kuria maruta mbeca icio na ngwiciria no wega Kenya thirikari tondu ni oneka a youth ma graduates matiraikara oro uguo neno ni oneka ni njira imwe ngithondeka mawira maingi ikimagitire na nigetha biacara ino ndagagituike ya kuhuka ni wamenya kwandikira mundu kanyamu eruraya ro America na United Kingdom marihaga mundu atia kana ni kigeranio wa mwikira kana ni
kegera yani wira ucio wa murutira we wi guku nake kuria marihaga gatagati ga ciringi 2,700 nginya ciringi 10,000 na wira ucio no urute na ihenya muno na no urutire andu aingi na no urutire andu aingi no naguo nigetha mundu aurute ri no nginya uhingure account reke tumataririe na ukorwo ucerete thini wa website kana uhingure na website yaku we mwenyewe na kumwe gwa kuria wagirwo guikia ritho nigetha wone kana no guguteithia kwandika ri gatheti iratwira site icio ni ta SA Shark, Writers Lab, Edison, Writers Bay, SA Pro, Uvocop na Writers Zillers. Kuni kumagwa kuria muyuthia angiingira na thome makiria. One niki kana customer ciake ku. One kigone kione customers ciake kundu ku na akorwe mbere ntuthi page 4. Page 4 na ni ndeto cia miario ya Azimio na Kenya Kwanza. Azimio ni mandikite marua makiandikira mwena wa Kenya Kwanza makimera turenda kwanjia kwaria muthenya wa Jumatatu na Kimwa ni Waicong'wa akimacokeria kimera ca Jumatatu ri ni hakuhe muno reke tucemania wa kana Thursday tondu ni turabatara kahinda na ithuĩ ga gwĩbanga na gũcira na timu itu no riu ni maracokire mena eri iraiguana ati magacemania wa gatatu ni Wednesday ya wiki ino kwaria uria mekwaria ni kwacemania nigetha ma agree na agenda iria cigukorwo cikiarĩrĩrio no nginyitithania uhoro ucio na katuni umuthi ri unginyitithania katuni umuthi no igukenie muno ati mucori wa katuni ino acorete tumeteneta metha ya page 13 page 13 ta dining table ikarehe mwena wa Kenya Kwanza gitikira maikarire na kina rangi wa yellow na ikarehe nayo kala ya blue gitikira ikarire ni Azimio moja no ni urona karatathi karia kana kiria Azimio maigirire metha-ini gitiandikitwo kindu uguo ni ta maronania ithu twirinde twariririe tuiguane kiria tukwaririria no mwena wa Kenya Kwanza ri gwi kindu kimwe kanjite kamugate na kamugate nuthu ni gaka ona gakatika nuthu ni gakuota ni ta kuga kinya gakuota matirane ona gakuota mutingiona uguo tukanyitania ona ni kuga ona miario itambiriirie mwenya wa Kenya Kwanza ni ukoretwo ukiuga haha no tutari kinya haha kugayana thirikari no ho matari kinya tungicoka page 4 ri ona andu megwitwo Azimio muthenya wira matongoretio ni Raila Odinga na mundu gwitwo Jini wa maraugire ona matirenda kuingira thini wa thirikari matirenda handshake matirenda kugeithania no ko ndwenda kuingira no urenda onegerio kamugate gaku uri agire na hau nja aya ona mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na Kalonzo ni acemanĩtie na atongoria matiganĩte aikĩro cia igũrũ mũno na agacokia ngatho tondũ ũguo manyitirĩire bũrũri wa Kenya no rĩrĩ hena ũndũ ũmwe ndona kana maũndũ merĩ ndona haha Mwangi ingĩenda gũkũria woni waku kũratuĩka atĩ nĩ magacemania Wednesday no gũtuĩkaine nĩkũ na nĩ thaa cigana twagirwo twambe twĩtĩkĩre atĩ nĩ metĩkĩra nĩ magacemania na hau niho miario yambagiriria twetikira gucemania tugacemania na ngĩkorwo nĩ twetikira tugacemania haria tugacemania no kinya hako matikĩ na thĩna nao ona gũtuĩka kũrĩ na miario raugaga ũhoro wa Serena na wandu a thirikari makauka hihi tucemanie nyũmba-inĩ cia thirikari Serena kwĩ goro ũguo no the point is nĩ maretĩkanĩria nĩ tugacemania haya ũndũ ũcio ũngĩ ndona Minister Kipchumba Murkomen akihura Kimani wa Ichung'wa na Kalonzo Musyoka akimera ni marate mahinda ndoi uhoro yo na mundu mukenya wothe no ende tukorwo tukiuma gika uhoro githagatha kwa ine giki na nikio rauga atire ona ko maracemanitie kwambiriria irari ika kungire wegega makiria nigetha uhoro uyu ukihiuhe tondu areria Kimani wa Ichung'wa na Kalonzo Musyoka atiriri inyue mutige kwihura githuri na kumia ngoro cianyu bururi uyu ungigathinikana nĩ inyuĩ nĩ mũgakuithio mũrigo tondũ nĩ mũrateanga mahinda bũrũri ndũgũthinĩkana nĩ tũgwĩtĩkia Ngai ũguo no nĩ ekega kũmaririkania atĩrĩrĩ atĩ a Kenya matirenda ũhoro ũyũ ikare mũno nĩ marenda mĩario ĩno rĩ ĩkĩarangio nĩgetha marĩa mabataire kuma na mĩario ĩno rĩ tũkĩmera na ũngĩrora haha ũguo ka paragraph ka mũico nĩ ũkuona nake he mĩario ya CS nĩ ũkũigua kiuga atĩ
handu ha kwaria mura engage into writing letters each other riu nditaramaka horo wa gutira makiandikanira marwai maikare ndi maranirie na kerere Odinga koiga atiriri mekuhe mwena wa thirikari nginya mwicho wa mweri uturi wenana mweri 31 makorwo marikitie kwaria na kugea na wiguano kwaga oguo ri andu macoke bara gwika maandamano na Raila arera thirikari emenya atiriri Akenya ti ohwo ayo Kenyans are not prisoners mwaga kuiguana gwikinya mweri 31 Akenya megucoka bara egorie ni maundu mariku o mwena uroiga ukurehe turore mwena wa Kenya Kwanza twambirie mwena wa Kenya Kwanza na ni marauga uhoro wa guthondeka IEBC ni mawigirire metha-ini ni marauga uhoro wa kigina gia CDF ugikira thiini wa katiba nigetha gikorwo kina shuarite ati gitiguthira ndu tha ici gikoragwo ni Act of Parliament na hau magekira kinyo uhoro wa GAF na makari uhoro wa gwikira giturwa iki kia Prime Cabinet Secretary thiini wa katiba ofisi yo korwo thiini wa katiba neguo na wazimio marauga ati azimio ni marari uhoro wa thogora wa muturire ni marari uhoro wa inclusivity na audit ya 2022 elections na hau igatonia matire maraherera uhoro wa githurano kiria ni marari uhoro wa IBC accountability na responsibility thiini wa human right hindo ya protest ora marakikorwo makihandu no ndona he maundu mere marahana ta maranyitana mena yeri uhoro wa IBC ucio ni toraiguithanirie uhoro wa cost of living aja ndirona ta mwena wa Kenya Kwanza through the president ucokeirie azimio ati uyu ri cost of living ri nikio gitumaga thirikari ithurwo na thirikari ithuragwo hingi uguo itaramaririkanĩa na ni ndehokeirwo ni ya Kenya nigetha ndiru na cost of living riu o ni wira wakwa uguo tutigukĩarĩrĩria wira wakwa uria ndiraruta nitaguo aramera no tondu maundu maya maronekana maundu matari maritu muno ri ndirona ari maundu magirwo gutugucia kuraihu tondu maundu maroneka mena no makona aja ndio na gacoka ngeuria atiriri Joshua Mwangi wa Githĩnji ndita Mukenya ri nawe ona wita Mukenya ri na muroreri witu ona keta Mukenya ri niko waigwa maundu maku mari maundu ma Mukenya tiga ha cost of living na agenda president yara wani ameikarire ni amerutira wira macio mange nguona tari matongoria muno nguona tari matongoria na nikio tutangenda inegene riria rigukorwo riho maundu ma atongoria makiariririo nikunikanĩrie wira uria rarutwo ni thirikari wa kuhingia ibata riria tu ria Mukenya riria riretwo cost of living. Haya page 5 President William Ruto arauga ni mugukirĩrĩria mwenjwo na ndauga uguo na uru tondu na hindi ya Kibaki ni mwenjirwo ona naturirikania ati mugathe Mwai wa Kibaki ni okire na slogania tauga tulipe usuru tujitegemee na akauga wenda guthi gukoba na kuunja nigetha oke arihe misara kana ahingie mabatara maria ma muthenya ma thirikari we akauga ati tumiririo ro hanini igoti ni rikwambatabatira o hanini tu nigetha tuhote ku finance kira turahũthĩra arauga mwarimu wake wotongoria na maundu ma guthondeka economy ri ni mutigaire Mwai wa Kibaki ucio niwe wamuonirie bururi wendaga atia na hau ndaroima na ndekwa kurumirira makinya macio kwoguo ri murihe igoti nigetha muthondekerwo utonga wa bururi no President William Ruto ri ona ni mundu nake ukuga ni tamurakaru na ni amamurakarĩtie ni hatatwire arauga unguthoma haria paragraph gwiciria ni ya gatandatu ri ni arauga ati we ni kwi thire uramachua next year neguo na akauga ararĩrĩndĩ kwambĩrĩria kũrĩha mwaka ũyũ na akauga nĩ maikarĩte nĩ makoretwo na cikaro me hamwe na CS wa finance muthuri wa kũrĩa Kandara ũgwĩtwo Professor Njũgũna Ndung'u na akauga atĩ kũrĩ andũ marandĩka marũa makĩenda gũ-question ũhoro ũcio na nĩ marauga atĩrĩrĩ tũtingĩaka economy itũ tugwaka economy itu no iguru ria magoti na kurihaga mathiri maria tukobete kahinda-ini kau kahinda karia kagirire na maria tukuhota kuriha mbere turihe mbere. Aya good na ndona hau governor wa Kirinyaga akiuga Mount Kenya irorwo wega na eguneke makiria kuma thirikari-ini ya President William Ruto tondu muingi wa Mount Kenya ri githe akimuhiria kura kwa wuingi ogwo amahingiria maundu maria amereire na niko ndatuone mbica ino o hanini tu mbica onayo ni yaragia Joshua
ni aragia taru muico ria ma TV ne ya mwiroreri ni mwena wa right hena governor wa Kiambu Kimani wa Matangi no ona governor Kimani wa Matangi hau amuona hena mheshimiwa wa kule Kiaru Ndindi Nyoro ni mubuga wakwa na dona riu ekiragu ateiria president arekira thiko ici gucia no mentorship cia kauda suit mentorship thiete kinyaru uhoro wa dressing uhoro wa dressing etondo nguici ria na muno na president no na deputy president hau Rigathi wa Gachagua president we mwenyewe prime cabinet secretary Musalia Mudavadi majority leader Kimani wa Ichung'wa na chair wa council of governor na no governor wa Kirinyaga Anne Waiguru hari bisheno IMF frontier ha ado 1 2 3 4 5 6 7 atano ne Agikuyu atano ne Mount Kenya thirikari ne itu ciraniro cigika kiaga kuhingio ri twina thirikari ri Wanjiku wa Mount Kenya akori aya na ungirora makinyukitie marakinyukia tando mena confidence ati ugu mathi gwika kana murigo ria Kenya umahete ni makuruta haya no kwa hado ungarikia na tungerekereria na statement ya muico ya Anne Waiguru ha arauga ati wendo na commitment ndio komita kwerutira kwa aikari a Mount Kenya uria monirie president Ruto wale unconditional and unwavering ndurathingitha haya reke turikie gociria no tumekinya hau agikondo ri no tumekinya hau ri hena rugano rwe page namba 7 page namba 7 page namba 7 iroro anake iratwira atiri gwe gicagi gikuria gitagwo Mathare guku Nairobi na ndio niki mwandiki wa gatheti aragita informal settlement niguo gwitagwo asa agikwa andu cio uguo maikaraga ni maiganeirio yairo gwitwo formal it is formal according to aikari aku riu arameta informal na ndaratwira formal ikoragwo iririku na ngwiciria no njira ngo maigite oi uguo maikaraga agikwa mundu araikara nyumba ya mabatiri ikorwo informal hariwe we tiga kometa informal no riu tugithi aratwira uhoro wa riri uria gukoragwo na uhoro wa uici ugikuruhanio na icagini tecio na haha ni aratwira ati hena mundu mwe wangenia muno aretwo Peter Difoe Wanjiru arauga ati Difoe Peter Difoe Wanjiru ri onake ari mumwe wathiete akaingira ya geni ni icio cia uici no maramari na geni yake arauga yetagwo T9 T9 na akole gutu muranga ne mo T9 yari ngui kagui ne kagui kya karumaga mundu T9 kaigua ne akoruma na arauga T9 ri wira wao wale wa kuhura na ngeta no horo wa kuiya na matharaita no ni macemanie na pastor mwe na mwandiki ndanatura ritwa ria pastor ucio no ni Difoe arauga ni acemania na pastor uria wa mwariirie na rugano no ratonia kuri na pastor mararuta mawira mega pastor ariria Difoe ri Difoe ni alifomire na Difoe alifomu atiga wira wa uici akoretwo agicenjia andu ku Mathare taru ni athire akigaura mundu gwitwo Kelvin Kiasi uria watigeire thukuru grade 7 wa peer pressure na ikingira mara marini ucio kuria Kariobangi riu ona Difoe ri to ne achenjirie ri riu ona ne ahikanirie na mutumia na mari na ciana ithatu na he undu nge Difoe dona ahithuria itanathi uria ahithuria ri nyambe gucokeria niki giatuma uku gwitwo informal settlement kuringana na muhandiki ri informal settlement kana Mathare gwetwo nduriri it is an ideal breeding ground and hideout for criminals gwiciria huthira ciugo cino ritu muno gutariria gicagi kiu kia Mathare na kana itura riu ria Mathare na gitio kiingi muno ni kwega muno gwa kurerera mikora na Difoe ni araruta wira mwega muno wa gucenjia mentality kana ritwa riu ya gwitwo Mathare na ni akio akoretwo tuna uciagarura he mwana kiongi ahutitie mwanake uyu kuratuika anyitire max 375 ni giake gia KCP athomagira thukuru wa Isiri Airport Primary School etagwo Patrick Mwangi no ndahotire guthi secondary twakirikia kigeranio guo aciari yake makihuruka oi pole na igakiario raingiriire uhoro-ini wa maramari o kinya hindi ria acemanirie na Difoe
riu ri ndifoyo yo tondu no wamari kurutaga ri ni wamonagia je uria megwika ri ni waigua ona ni ahithuria ati ateti nio makoma maigete mikoreno kuria icagine ati a politician would come to the gang leader and pay about 200,000 shillings for the youth. For the youth to be mobilized for him to cause mayhem or a protest. Oguo no wega kinya ateti no tutina tuka tutinerwo no matige kuhuthira informal sector quotes kuoya ande guteka advantage ya nakia cio meku na ile tu ayuthi itu aria meku ti undu wa kwenda ni gwikora ringi ni mathira ma muturire kau mwanake toyu ni ona auma mwanake mugi ekora kuo nake muteti handu hoke amuhe anja kana tore mwanake to thukuru aroka kumwira uria ngiumira a cost mehe muhau nigetha inukie ciringi 500 ani quote wa quote no ginya wa ni quote ni ani quote wa riu na executive order ege tukinyia yo hau tondu itha ni thiu muno twacokereria tukumura mureno ngi ya The Standard tena Joshua Mwangi wa Githinji goko studio aumete okuria Murang'a na ngathiti ya The Standard ina ndeto dona cia kiha muno cia coco urakuria kuria Thika no tutige mwiroreri na biceno coco uronekire akuire tene mieri 9 mithiru kora Landless Thika retore ya Jerry wa Githuka akuire mieri 9 mithiru na gutire mundu wamenyire ni hindi mwiri wake uronekanire ja ya mucio uyu urona hau mwiroreri handu ya kamuti ka muembe coco abuthite hamwe na tugui twake na tuguko twake tondu gwa coco gutie mundu uraceraga uhoro wake ha. Good, thank you. O haria hothe uri o ringi karibu sana tuthina mbere na kumuramura magatheti na heja baya kena muno ni wira turaruta Joshua egwitwo riri egwitwo Monica wa Kariobangi South arutaga wira wa kuri Psychoplastics na etagira turikia magatheti nigetha aguthuke kuria kiganda-ini na wa Monica ni ndenda gugucerera nyona wira ucio rutaga kou tondu ndina interest muno ya gufuata miradi iri andu mekaga ya kuhurana na okia poverty alleviation nigoretwo ngirorera muno program cia muthemba ucio documentaries cia kuria China uria China mekire makihota kuhurana mathina kwa uri guku no tukofie kaundu Kariobangi ni ikoragwo ikihana tera kofia China niciga ni tukariobangi tuingi tungibatara bururi-ini wa Kenya nigetha gugithio guo neguo na no taguo muthuri wetagwo Maciri ekuria ka Macari arauga ni aremirwo ni kuma kinya turirikia thengio Maciri reke tuthingire ngatheti ya The Standard wone kiuga atia ngatheti ya The Standard headline yayo ikireirio horo wa Azimio marakara ma Azimio kumana na icera ria guku bururi-ini ria muthitangani munene kuria igoti-ini ria ICC ugwitwo Kani ri niwe watongoragia thitango kuria ari wakiri hindi ria kwari na cira wa ndoitu riu niwe munene wa thitango igoti-ini riu ni arokite guku na arathie university gwitwo Mount Kenya na aratugwo tondu ni makumwiteire ngerenwa ni Mount Kenya University ri ni kumwiteire ngerenwa oima hau ri ng'ania wa ng'ania ndagwetagwo ritwo ng'ania wa ng'ania roiga Kani auma kuu ri arathie mucemanio wa mathaa meri na President William Ruto na maracira horo wa siasa ona muno ri ni marekireire uria political instability bururi-ini wa Sudan na bururi wa DRC ura affect na haro ya kura Ukraine ura affect thayo wa gitaro giki Azimio maiguo guo ri maraumururuka marauga aca ni ahitia mutongoria wa thitango wa ICC ni ahitia ayacemania na president niki o riri andu marikia kuragwo ni borithi gweciria tutikiagiriirwo kuga mundu oka bururi-ini wa mundu ina gikiro kiu kia prosecutor wa ICC ndagirwo gucemania na president tutiagirwo ko tondu turaruite hwai mugeni acera kiroko agirio kuingira kugutugeithia tutiagirwo haro citu affect kwariria maundu ma tondu agenda ciake no ningiri Azimio rauga ati mundu ni angiragwetirwo among the agenda ni hangiragwetirwo uria thigari iroragire andu hindi ya mururungano ndeto cio ndanaheo Dikio kana mwena wa Kenya Kwanza ri nao ni uramerire ati kuri arurungani marathiite kuiya indo cia andu mafamia ire indo cia andu dikio no turero maundu maria maraririirie ni uhoro wa kule Southern wa Sudani uhoro wa DRC Congo no uhoro wa haro ya kule Ukraine mugeni agicera
muciĩ wa mukwene rĩ akore nĩ hĩndĩ kwarĩkia kũrũo rĩ na mũthuri nĩ watamũra mutumia rũhĩ mutumia no ere mugeni no yo nĩ angũtha rũhĩ nĩguo kũringana kana mugeni ũcio wake mwĩra nĩ agũgũteithia wamwĩra ũgĩcambie ũrakũgũthire kana ena anja no ngĩthoma haha nĩ ũkũigua kinya mũmbunge wa kũrĩa Embakasi East agũtwo Babu Wao Ino nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ara advice mũndũ ũgwĩtwo kana mũna Kenya Kwanza atĩ kan tiwe wagĩrĩire mũno ku investigate ũhoro tondũ hena conflict of interest njũka nĩ tondũ akĩrĩ wakiri wa arĩa mathitangĩtwo hĩndĩ ĩyo na amwe ao nĩo me thirikari-inĩ ndikĩũĩ no o tondũ twaugua haha tũtiagĩrĩirwo ningĩ gũgĩtũma atĩ haro citũ cigirie tũcererwo no ngĩthoma former MP wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ ũgwĩtwo Kabando wa Kabando aroiga atĩa mũthuri ũcio arauga atĩrĩrĩ atĩ ICC prosecutor rĩ nĩ aragĩrĩirwo ku decline kana kũregana na honorary doctorate degree ĩyo araheagwo nĩ thukuru wa kũrĩa Mount Kenya University arauga nĩkĩ atĩ tondũ thukuru ũyũ rĩ nĩ highly rated na leadership ya thukuru ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ diligent visionary na nĩ thukuru tũngĩ arawĩte na gĩthũngũ scholarly atĩ na graduates aku nĩ andũ well ranked but rĩrĩa judge wa ICC oka makauga atĩ nĩ angĩratigania naguo nĩ ũndũ wa local link ya politics siasa iria ciĩkuo ndangĩretĩkĩria gũtugwo na ngerenwa ĩyo nĩ ũndũ wa ena link ya siasa iria ikoretwo bũrũri-inĩ tũkorania siasa nĩ ciagĩrĩirwo igirie tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre haya Eugene Wamalwa niwe ũcio mũtongoria wa DAPK urauga atĩrĩrĩ prosecutor ũcio nĩ ahĩtia angĩrokire rĩrĩ mareharĩria kũmũtwarĩra cira wa ũrĩa thigari cirageririe andũ ngero hĩndĩ ya maandamano wagĩũka kũrĩanĩra na ũrĩa na nĩwe tũroka gũthitanga ngwĩciria korwo nĩ matwarĩte thitango icio rĩ mĩario yao nĩ tũngĩra no ĩkuo na ũritũ haya hau mwena-inĩ rĩ nĩ kũrarĩ na nyugunyugu gũkũ kwa nyuge koyo-inĩ ciĩgiĩ Finance Act na president nĩ kuwa rĩ okire kuwa o juma ndĩraigua ekuo thikũ ithano ona kwa tũgũcira makĩria na mwecimu wa Senator Methu nĩ aroka woima no president nĩ ararĩ kũhoreria nyugunyugu icio tondũ gĩkũũ nĩ kĩragĩti kwa mbũrũrũka ta gĩtiganĩirio ta matarahingĩrio maũndũ ta finance bill nĩ ramahinyĩrĩria nĩ arakĩrĩ gũcokeria ngatho ambunge nĩ ũndũ wa gũsupport finance bill yake ona no haracokeirie aikari a Mount Kenya nĩ ũndũ wa ũrĩa arauga nĩ mabreakire pattern ya ũthurano ũrĩa ũkoretwo na hau mbere ĩrĩa tuga gũthurana na ũkabira ĩrĩa ũkoretwo na hau kabere na magĩcenjia mwerekera wa siasa cia bũrũri witũ wa Kenya nĩguo na hau horo ha unyuganyugi kana the mamas ikoretwo nyugunyugu icio ikoretwo kuo marĩtwa magĩthũngũ rĩmwe kũmeta na gĩkũyũ utamenyerete nĩ magũkũgia rũrĩmĩ no nĩ arauga atĩrĩrĩ for the first time thĩinĩ wa budget ya bũrũri wa Kenya nĩ makĩra mbeca njiganu kana mena mĩbango mĩiganu ya gũthomithia ciana citũ na kũ prepare job employment opportunity marĩkia gĩthomo kĩu na ũhoro wa ku empower kana ũhoro wa arauga affordable housing nĩ wakuwa manyũmba na local manufacturing ta ũhoro wa thimiti cuma na ũhoro wa furniture nĩ indo cia mbaũ iria ithondekagwo na mbaũ cithondekwo na igũrũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ good haya tũthi ndeto ciĩkĩha ciĩ page 3 na nĩ ndeto cirauma itũra rĩa Landless Thika Kiambu County andũ aingĩ nĩ moĩ Landless na mũciĩ ũrona haha nĩ wa mũtumia cũcũ gwĩtwo Lea Njeri wa Gĩthuku cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 82 ũrĩa ũrakorirwo akuire tene na gũtirĩ mũndũ ũroĩ na to cũcũ tu nĩ cũcũ warĩ mwarimũ arĩ mwarimũ nĩ retired teacher na tũkerwo atĩrĩrĩ andũ a nyũmba cũcũ ũyũ amenyeka nĩ akuĩte thutha wa mĩeri 9 na nĩ rĩrĩ mũirĩtu ũramwĩta cũcũ rĩ aroka ararigwo cũcũ witũ rĩ eko mũirĩtu aikaraga South Africa arakiuga reke ngang'etie cũcũ akuhĩrĩria gwa cũcũ wao rĩ arona kwamerereirwo kũiyũrĩte tarĩ gĩthaka one itakwĩrĩgĩte gũcera mũndũ arora ona ngĩti-inĩ hatirĩ makinya ararigwo kũrathiĩ atĩa gwa cũcũ rĩu gwakĩingĩrwo nyũmba gwake nĩ borithi nĩ gwakorirwo ndakuĩte arĩ wiki
akuite na nguku ciake ta 20 agacoka mwiri wake hau kando hari na guiguo uguo akuite hamwe na kagui gake na tuguku twake gwiciria riu ici ciakua ringi ni kuhuta ito ni ciakiaga muciai gia kuria na kagui tondu karatuika gakorirwo gakomete hau kando ya haria cucu no kwagirite kurakana cucu ni agiyukira ni kahutire agikahe gia kuria handu kangi akugire muno nako kagui kagekurita gagitane gukimenya ugandu makirie kai mucio wina ki uhoro ria wakie muno ri ni ati mwanake omwe wa Njeri ni aratumagira mamu wao ciringi 20,000 o mweri tondu akoragwo pilot bia muno no ndahuraga thimu kuria mami no amukira bia we no gutuma na iratuika citumagwo kuma kuri account yake ya bengi tutikio kana guthia thiri akira bengi o mweri mugaikagia mbeca haha ekirire riri standing order rugano no rwakiha muno ni rugano rwakiha na borithi ni moyete uhoro ucio kuratuka cucu ri ndararagia na mundu araikaraga ika na gutiraceragwo na ndara ona mwana ungi wake uri okuu thike yo ri agaikarite matuko maingi muno atari athikuo na nyina na mwanake ucio na niwe gwitwo Njoroge niwe munini wa mutumia uyu mwalimu gwitwo ri Njeri wa Githukuri ni arauga atiriri kana ni ara claim ati mamu wao ni amahete onyo matigacoka kumucerera haya na akauga atiriri ati thimu ya hurwo kuri mundu retwo Charles Githukari ahurira cucu uyu ri arauga was received with hostility ni thimu yayo no horo wa mundu ina marakara uregani we iguru muno ati na Githuka uyu ri arari unwilling kuheana any information kuhusiana na gikuo kia mamu wao na ni mundu wa ni arauga atiriri ati ino ni kesi na DCI andu a homicide na riu ni magutwira kinyo horo cio wa thimu icio ni gitwaritwo ku cucu ndaraikaire uru tono gwa ari mwarimu miaka maingi gwiciria andu aria anathomithia ni meukimulirikana agacoka muthuru wake ni ariga kuhuruka na cucu arakirona tuindo kuthika na no kigwa murio ni gitonga kinene ni pilot no aratumaga atekuhura thimu kana bia ni ciekire atia ni gikinyire ungithoma ningi paragraph yake ri kumana muico ri ni irauga ati kinya neighbors ake neighbor marauga ati kinya ara relatives acio ni andu a nyumba yake aria mataraikaraga kuraihu na haria araikaraga matiramuceragira ni waigua mucio nduceragwo ni mundu ona marauga tutiui niki gitumi ati kinya relatives ake matiramuceragira nginya andu wao ni horo wina kiha ciana ciake andu wao andu itura ona andu akanitha tutikikana agithia kanitha na bwana Kamau iratunia ona ko tutiui cucu uyu kana niwe rakigite ndagacererwo iratunia ria society citu ihana thaici ati ni gukorwo ikaraga na Ikuru aciari aku me kuria Nyeri kuria Kaheti na wa maikiria mbeca na M-Pesa uratuendagerera undu ungi ona thimu ndukumahurira kumuria kana malici acha we no guikia uguo ni rugano ruru rwagirwo rutume twicokere tandu tuyuria tiriri we ni riria muico wathire kurora muciari ucio wanyu we kuria gicagi kana waikia kanyamu muico wa mweri urauga esawa ni riria muico wahurira muciari ucio waku gathimu umuria ikarite atia kana ringi ukuga wa muhurira ni agugwitia kanyamu niki twoka guku twiganira guku nyingi kinya aturaikara matauni ri niki twaka mecii twairigiceria ati wikinya rimwe no ndungi menyora kurathi mwena ucio ungi niki turenda guikara ta twika irandi-ini ga mundu araikara ta ari gathe gake no rugano rwakiha muno na kinya andu a ngwataniro tondu mutumia ni agithomithagia ri aratake aria mathomithagia nao ri kai urata wathirire mwaritaya urata uyu ri urata witu ria tukona guo ri tari we na Njoroge ri muri arata tondu murutaga wira hamwe twagirwo ko turi arata hindi ciothe ati ni ukumenya ati ona twaritaya ri athire ku atuire ku andu akanitha mutumia gwitwarira nderigite ukangwataniro ku ona ikonda kiuga gwake gutikingagirwo ri ona tikaba gwikinya gate ni mugitane muiguaria ukimenya ari okuo mieri kenda ate kumenya kana yakuire
ni horo ina kiha muno ni wega tukangetagia aciari itu ni tuthie karatathi namba namba 8 no tukahutie tu tutegũikara ho tuhitukiire tondu ni mundu raheana ndeto ingenda gukuria kiuria ni nyona ni witagwo guku thathaura maundu ma siasa he mundu wandikite rugano haha akoiga atiriri etagwo Dennis Kafara arauga arora ri na maitho ma mwiri na ma ngoro ri arauga miario no ya Azimio na Kenya Kwanza ndikundu irathie hatie kendo muri ona kuma miari-ini no tutikwenda kuga ni ahititie rugano-ini ruru tondu tutiui ni arera gutiri kindu kiriuma na angikorwo akira Mukenya ura waikirie kura ri ndigwiciria Mukenya ura waikirie kura he kindu kinene etereire kuma he miari ino tondu wira wake ni arikirie haria baroti-ini aikia kura yake in fact ngeithi cia muikia wa kura ciarĩ baroti-ini haria ithandũkũ-inĩ na no wega atongoria makiaranirie no otora tugire tukimura ngathĩti iyo ĩngĩ mĩario yao ndigakunĩkanĩrie mũndũ ũyũ arauga maũndũ marĩa marehetwo metha-inĩ rĩ nĩ maũndũ ma short term nĩ gĩkeno nona kiria tunyamu twakora na ihenya turi mundu mwacaria gakeno ka ndagika nini otherwise ti undu wa gutura ndenda tuthi page 18 tondu ni gukura mbura nene muno ni kuroka mbura itagwo El Nino mwiroreri mwiharirie ndio atongoria nyuma mubangite atia thirikari cia county thirikari nene mbura nene muno El Nino ni roka kuma mweri wa 10 nginya mweri wa December ritwa riri El Nino riagwetwo rimwe ni hahuraga andu tondu mbura ya na uregetwo El Nino ni ukaga na wanangiki muingi nginya infrastructure barabara citu igathuka no ni twagire tuteka advantage ya mbura ino na nguhopu demu ile irako ni ile ciambiriirie no ikorwo irikite nigetha mai maitererwo kuo maihore na kinya tutanagerera demu icio nene to small dams to twamicie na water pans tukorwo tukenjwo tuingi muno tondu murathi wa rera kuga ni gukaura mbura El Nino ni arikia wira wake na ritarere ndahititie murathi wa rera ogwitwo ndagitari David Gikugu David Gikugu no Director of Meteorological Services arauga atiriri mathi manajira ciothe ri ni marona mbura ino ni guka na gicunji kia 90 mena uma 90% ni gukura mbura nene mbura tondu toro ni kura ri na twihoke Ngai ati uguo akiratha ni guka ri nyingire ingihoya ni ati thirikari iteithiririe kuhanyukia waki wa demu tutem tutuni twamicie waterpans nao aikari aitu maso meje mitaro misi ira tweta cut off tondu misi meingiru matieja mitaro nikiona mbura urega kuwa tiri wothe irathi kubandika kuria barabara na konge gukagia riri maradi slide ta iria cia kwanyu Murang'a wonaga tiri woimo kuri iguru ugaikuruka uharuruka kwi mane tutangirigiriria tohoro wa radi slide tondu ucio ni nature no horo wa kwenja cut off ri cia kurigiriria mai ri macio no twike na kuhundi mai nigetha no tumahuthire mbura yake muthimi wa rera arauga kwina rugari muingi muno by the way kuria bururi-ini wa America kundu kuria twa Arizona na guku Africa kundu kuria twa Algeria kwina rugari ukirite na rugari ucio ni uronania he kiundu giguka amuona ni kiambiriria kuria bururi wa South Korea tukuhupugioka gitigo turehera hathara na nitukuteka advantage ya mai macio maingi maukome huko bururi-ini reka turikie na page 2 kwa ndagika imwe tu tuone bica ihaha iraturirikania riri mwaka wa 1998 muthenya ta wa umuthi hindi ria Nairobi kwahurirwo na bomu iratwira kwari thaa 4 cia rucini na ndagika 30 thaa 4 na nuthu cia rucini allowed thaa 4 na nuthu cia rucini ndio hindi wariko 1998 ndari primary wari thukuru tondika mohoro mathaa mugwanja ri nimo twamenyire ndeto ino na makiria iyo ni miaka taigana mithiru 1998 iri neno itatu miaka 25 nilio kwahurwo na bomu niguo bomu yahurirwo kuria na ni itoi cia tuthari cia tuhurire makihura nyumba yetagwo Cooperative na itharikira riu niracenjirie kinya uria thi ngima yakorirwo ikibanga kana ikioya maundu ma security na nirio uhoro wa itoi riu wagikirirwo na investment nyingi muno ciekwo kurigiriria kiundu ta giki gitikana hanike ringi mundu mwe wahutirio ni uhoro uyu ri ari barothi wa Kenya wa America uko Kenya etagwo Prudential Bushnell na mundu gwitwo riri Erastus Mureithi niwe wari CEO wa bengi ya Cooperative Erastus Mureithi ni uria wa kuria karau
ngiciria niwe tondu ni arauga uria athiurukire guku taoni agicaria mwana wake na secretary na bodyguard na employee agi muthenya ucio andu mahana ta mahuguire yani andu aria mari kuo mangikwira kiundu kiu angikorwo baruni akaire cihuagirwo riria kura celebrate birthday ingiturika nyumba ni mukura ri bomu kuharurukia nyumba ngima mururumo ucio ri wari horo munene wa kiha kuri andu monjire kumana na horo ucio kuri andu mateire kinyohotu wa kuona kuri andu makuire kuri ciana cia twikire orphans na tutukio kana twikire compensated uria magiendire no ngwihoka kiririkano ta giki muthenya wa umuthi ni gikuteithia aiko kuri kiriko kiera ni rugitire kia higa gikonia andu acio gikoroge kihingio thengio muno Joshua Mwangi wa Githinji no nguhenda gikemwe urorekana he message thimu-ini yaku na wira mwira uria ri kaundu nigetha ngikurekereria ucoke ukuria Murang'a na rucio ugoka ona rucio thi ugoka ona rucio uroka tumuramure ngatheti na wakiuma uguo nyamukire Senator wa Nyandarua Mheshimiwa John Methu aiko heno ndungienda kutwira ndagika imwe tu iyo ni yaku nundu wa guka ngiuma ndikwenda kuhurwo ni andu a Arsenal muthenya wa ira ne maracindire gakombe karia kanini muno he kindu maracindire gakombe karia kanini muno na urauga ndukwenda kuhurwo na wauga maracindire gakombe karia kanini mundu tamenyerete gucinda niwe gari ria cinda ona kone kanini tukamwira congratulations so congratulations ya Arsenal ni muracindire gikombe kiu gitagwo gia community na erori itura magutwirorera Ken wa Muthithi mundu gwitwo Jude kuria county ya Murang'a Muriuki tumwita Muriuki wa Benjo kuria Thika na aria angĩ othe matwirorera rucini rwa umuthi ndimucokerie ngatho na nie uria ngwika no kumuhoera mwathani kuria mundu araumira gucaria uboco wakwa wa muthenya urore magukumia na muthenya wa umuthi tha cia Ngai igutongorie na tukiririkanaga muthenya uria twahurirwo na bomb miaka iyo tuhoe Ngai ati undu tocio ndugacokereka bururi-ini itu wa Kenya kuringana na uguo governor 048 aruta executive order au akinya muthenya wa rucio twakorwo hamwe nawe watho wa governor wathukagirwo hata kurio kiuria turokanire muthenya wa rucio tumuramure magatheti nayo ri ndikona public participation ni kuga na undu cio kahingio nikio itana kararia thank you asante sana njora kwa Githinji ari rutha acoka ri tugithi na mbere hau hangi ona gutukana na twira hari ari we ni utwiraga kogo ciume cigerere ndukaeni ngeji na muno no hurirwo thimu hindo ri othe wiro uka umuramure magatheti nani mwajita mucio uyu munene wotugi no tana wa Inoro no guka thank you muno negwira producer wakwa Winnie Kamau andike ka contract Winnie no waigua na Senator wa Nyandarua. Good, thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV ni twarikia kumuramura magatheti na Joshua Mwangi wa Githinji na riu ne umagara ne acoka kwao Murang'a na ni nyamukire Senator witu wa county ya Nyandarua Mheshimiwa John Methu twina kithini wa studio tuthurime icera riri ria mutongoria wa bururi guku Gikuyu-ini ona uria uteti uregari ura bururi-ini na ni nyonete ciuria nyingi muno na maoni maingi muno mundu meire guku studio kwitukira SMS 22488 Mheshimiwa Senator John Methu geithika na karibu sana Inoro TV muno bwana Kamau nego thengio na nego ukiamba kugeithia mwiroreri witu wa TV ya Inoro no ikora witu Nyandarua eno ne TV ehotaneire ne rucini rwa andu a Nyandarua tondu ni nyenda gukuririkania muno tondu ndimwe ne muthia hihi mukagea na kuriganirwo kana Nairobi ukariganirwo hihi ririo getio muhuri wa handu harenda kuhurirwo ni Senator muthenya ucio niguo gathiruka muno nginya uri nyona tondu tukiri andu a matura mamwe na tugacokeria Ngai ngatho matura ni mega ona tuika ndirari kuira njiriga kuo iyo ira ni turagitithia na mutongoria kuria Nyeri aroka guka rucini nigetha tugicire njoke okuo tondu ni icera rikiri kuona no nginya tukiamukira mutongoria nigetha tugicire ndeto citu ciegie maundu maitu tondu ni kwi nyumba nini iciraga utuku ni kuri ndeto cia bururi kuri cia itura ni twikirire muno makiria tondu ona matura maria mangi no mathurite atongoria akwao riu tutingikorwo ati na ni kumenya thirikari ino iho ino ya President William Ruto
gicunjĩ kĩa 47 gĩa kura ciake ciothe kĩaumire gĩtaro gitu ũguo ithuĩ twĩ stakeholders anene mũno thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana ũguo no nginya tũgagĩcokanĩrĩra na mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyũmba nini ciraga no ũtukũ na ĩgathama ĩtanahobanĩrio na gũcokeria ngatho tondũ nĩwokire Ngogoyo kũrĩa Honi Resort o matukũ mathiangu mwĩna mwecimwa wa Matinga na mũgĩtũtuga wega mũno na ũgĩthiĩ wega mũno na tũkĩrĩkanĩra ona itũ ya Nyandarua no tũgũbanga ũndũ ũcio no wangenirie mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra ĩyo ngatho cia mwanya kuma ngoro-inĩ yakwa reke twanjie rĩrĩ mwecimiwa na ũnjĩtĩkĩrie tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya tũraririkana hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wahũrirwo na bomu nĩ itoi kwarĩ mweri 7 mweri wa 8 mwaka wa 1998 Kenya itũ ĩgĩtharĩkĩrwo andũ aingĩ magĩkua na andũ aingĩ makĩonja warĩ mũthenya wa kĩeha kĩnene nĩ waigua tũkĩmuramura ngathĩti na Joshua twaigua nĩ kwarĩ andũ marĩhwo ti mũndũ gũkenera akĩrĩhwo hĩndĩ ya mũndũ wao wakuĩte no tondũ ũndũ nĩ wĩkĩkire ndiũĩ wa mbere we ũngiuga atĩ ũhoro wa itharĩkĩra rĩu rĩa hĩndĩ ĩyo angĩkorwo ũndũ ũkũririkana na mũrĩ ta senators hihi nĩ atĩa mũgĩkorwo mũgĩka wa mbere bwana Kamau ingĩenda wa mbere kwamba kũomboreza arĩa mateire andũ ao na hihi arĩa magurarire na njĩra nene mũno na nĩndaigua gweta ona mũmbunge witũ wa tene wĩtagwo Erastus Kĩhara wa kũrĩa Olkalau nĩ akĩrĩ ndeto-inĩ icio cia tondũ akĩrĩ manager wa bengi ĩyo ya KCB cooperative sorry na niĩ ndirĩ na recollection nene ingĩhota kũheana ũhoro wayo ingĩheana ũhoro wayo tondũ ndarĩ kahĩĩ kanini ka mĩaka 7-6 hĩndĩ ĩyo ona ndiagĩkĩingĩrĩte cukuru no ona ndeto iria tũkoretwo tũkĩigua thutha ũcio na nginya ona nyĩmbo ikainwo ciĩgiĩ ũhoro wa itharĩkĩra rĩu rĩarĩ inene mũno makĩria na nĩ kĩeha kĩnene mũno mĩaka mĩingĩ mũno nĩ mĩhĩtũku na ndeto icio no twaragia ũhoro wa compensation ngwĩciria nĩronire memorio yao ĩrĩa marekĩte haha Jivanji na kamĩtĩ ya Senate nĩ ĩthondeketwo ad hoc committee ya kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ compensation tondũ unfortunately harĩ andũ arĩa othe magĩire na thĩna mũtino-inĩ ũcio citizens a America ama bũrũri marĩa mangĩ othe nĩ mahirwo compensation na compensation tarĩu onawe nĩ wĩigĩte insurance ya ngari yaku na gũtirĩ ngari ĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ bara ĩtarĩ na insurance na ndũmĩigĩte tondũ nĩũrenda ngari yaku ĩkagwa no ũmĩigĩte tondũ nĩũĩ mũtino ndũrĩ njamba kĩanio ũtukũ nĩ gĩũkaga na mũtino woka nĩ wagĩũka na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrestore muoyo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrestore mũndũ worirwo nĩ maitho na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrestore mũndũ worirwo nĩ magũrũ no ahetwo compensation nĩ ũkũhũthahũthia ruo rũrĩa naruo tondũ hihi nĩ ekũhota kwĩgũragĩra tũtawa twake akegũrĩra tũkuo twake akegũrĩra kanyamũ karĩa kangĩ nĩgetha ahote gũtwarithia mũtwarĩre na mbere so kũrĩ na komĩtĩ ĩthondeketwo nĩ Senate ngwĩciria nĩ hĩndĩ maraikarire gĩikaro kĩa mbere ĩtongoretio nĩ senator wĩtagwo Agnes Kavindu tondũ rĩrĩa senator Wĩrĩga gũka wa Amerika okire nĩ twamũtindĩkire mũno akiuga gũtirĩ kwagĩa andũ a Kenya mararũmĩrĩra ndeto ĩyo na kinyi mũno so nĩ ndamenya nĩ makĩanjĩrĩirie nĩ mathikĩrĩirie victims acio a hĩndĩ ĩyo na nĩ megũthiĩ nginya kũrĩa Amerika nĩgetha tũrũmĩrĩre kĩhoto tondũ argument itũ nĩ atĩ tiga nĩ gũkorwo atĩ Americans marĩ kuo nyũmba ĩyo ndĩngĩahũrirwo ũguo andũ a Kenya nĩ ngundi ĩrĩa ĩgũthagwo nĩwo gũikagĩrio ĩkagũtha ũrĩa ũngĩ ithuĩ twĩ mũkua tũhũ tondũ target ndĩakĩrĩ ithuĩ target yarĩ the Americans na tondũ nĩ twagĩkinyirirwo rĩ na nĩo magĩtũreheire thĩna ũcio rĩ no wega magĩkue mũrigo na magĩtũteithĩrĩria thengio reke tũkinyie hau ndeto icio cia gũtharĩkĩrwo na bomu mwaka wa 1998 mweri ta wa ũmũthĩ Mheshimiwa wa Senator Methu reke tũke icera-inĩ rĩa President William Ruto ũmũthĩ akondira hĩtia gũkorwo kũrĩa mũkũrwa-inĩ nĩndarikana Mheshimiwa John Kagucia arĩ gũkũ mũthenya wa Friday na nĩ agĩtwĩrire ũguo na gũkorwo akĩrugũria ona barabara thikũ ici akoretwo kuo rĩ nĩnjũ nĩ ũkoretwo hakuhĩ mũno nake ũraigua atĩa nĩ irĩkũ iracirwo wa mbere reke njuge icera rĩa president rĩna maũndũ merĩ tũrĩbangĩte na njĩra igĩrĩ wa mbere nĩ ũndũ wa gũtũteithĩrĩria kũrugũria miradi ona ũyũ nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka bũrũri wothe akĩrugũria miradi kiumia kĩrĩa kĩrĩga ararĩ kũrĩa gwĩtagwo coast
iko nyingi na ihinda ritari kunene ningi no aragire Rift Valley kuria Kericho na kuria kungia kihingura miradi uguo ni turendete muno oke nigetha atuigure miradi na ni kuri na ndato imwe ya kiheano imwe ciama na imwe itari ciama atona miradi imwe arahingura ona ti yake ni ya Uhuru wa Kenyatta na ni important muno gwete thirikari ni koragwo na kindu gitwa perpetuity na riria ndahotire giti gya gutuika senator wa kaunti ya Nyandarua ona gutuika senator ya wariho ni akararirie muno na ni aregire ni ndamwethire na njira nene muno tondu maundu maingi maria ingiko ngidiru namo hihi anacemania namo na ena uhigiriru ugu mundu korwo no njoerere uguhe kwa muhiano kuri petition ya andu metagwo IDPs turadiru nao na no miaka kenda kana 10 na kindu thutha wa riria andu acio maingatirwo ni thoni nene muno ati turaririria senate ya gatatu turaririria horo wa andu metagwo IDPs ni tuguka hario muci gukorwo ati ihinda riri turarumirira uhoro petition yo turarumirira ya IDPs ni okite bunge na ikarorwo ni kamiti iria we acheaga iria ndirachea ona ihinda ri umuthi korwo hihi ni twacemanirie na tugicira ri tiga no haria ndagicokire ngemiona tondu nayo bunge ndigiteaga record ciayo ri riu turoerera kuma haria matigiriire tondu tungianjiriria ako mathiete mieri 3 tugukomite mieri 3 thutha no ikona macemanitie na minister na magakinyia haha mugunda ukoneka tondu ihinda riri ngucanio ria twina ni ati mugunda ni muoneku wetagwo Muhu Farm na andu makaheo na makagairwo no mwene mugunda ndari arihwo mbeca aya so president ne hena project iria ararikiriria kwa muhiano ni arokite kuhingura okaida keho ni okire kuhingura cold storage ya waru kuria wetagwo Karau cold storage yo yokire commissioner ni Uhuru na kianjiriria president yoka akimitwarithia na mbere nginya kirika na commissioning ye maundu meri wa mbere ni undu wa taru no no muthi ne guthi kuhingura umuthi kana rucio ne guthi kuhingura thibitari ya Narumoru thibitari ya Narumoru yakitwo ni thirikari ya county atire itemi ria thirikari nene no niki kingituma thia kamihingure nigetha na mundu wikuria governor we Nyandarua na governor we Kiambu ri akaigwe challenge akona devolution ni raruta wira kundu kungi na akiagekira kio muno number 2 ona andu magakimenya facility yo iho tau facility ria ihara Karau is a very huge facility ya cold storage no utangikimenya iho ri no utangikimenya ni ya thirikari ri ithe tikio gitumaga ugakeigwa indo cia thirikari irahuthirwo ni andu aria angi so president agikite nigetha agicommission iria irathi na mbere na imwe allowance ige cia kwamire no gukinya mwaka wa mwisho barabara nyingi ni ciatigire gwakwo na igikwama uguo nyingi ni ciranjiririo tondu hari kigo president arariria na akiri guku kwa Inoroira ni araugire barabara ya jetio ni Uhuru ndithia kwa Uhuru tondu Uhuru ndaikaraga Nyandarua ndithia kwa Uhuru tondu Uhuru ndaikaraga Nyeri iyo ni barabara ya mwananchi biru ya jetio ni senator wareho ti yake we mwena tondu gutiri biru agithondekera na thutha wa miaka mingi riria Kabametho atakorwo ari senator no ugoka senator ongi uguo tungitwarithia uguo niguo wira wagirwo gutwarithio ugatwarithio nginya ukarikirira neguo no riu ri andu ni mareyuria mwatiriri project imwe aroka kuruguria ticia kurugurio ni magavana gugatia yani ni munene muno ukakuruguria maundu riu ta thoko ri na stage cia bathi ri na nathari ri ucio tira magavana wa mbere reke tuge u ungirora na ungimutuira cira na kuga ati ni ahingura thoko ri ni uyu no ukorwo gutai na thoko ya gikiro ta kiria kirahingurirwo thoko ya andu makiria ma 2,000 ungituka thoko ino ĩ haha Githurai na thoko ya Naivasha tondu ndari kwe kihingurwo iyo ni thoko kirorerwa kiundu gitari kioneka kiundu kinene muno makiria na no twende o uguo thoko yakitwo ya Naivasha tondu ya Naivasha specifically yakitwo ni thirikari ya jetio ni thirikari yariho ya Kenya Njui igicoka gikirikirio ni thirikari ino no twende governor wa Nyandarua akiona thoko ria yakitwo ri ona akeyuria atiriri Karau tutingigia na thoko teyo engineer tutingigia na thoko teyo kuria kungi tutingigia na thoko teyo and let me tell you my brother mundu gitoka mau maundu mamwe hihi ithu na muonere witu no wonege kaundu kanini muno nigoka kahingurwo kaundu kanini muno tariu president okire akiheana barabara ya kilomita 7 kuma handu hetagwo Njambini
ginya kwa mukami wake mathi ya 7 kilometers 7 kilometers ni gabara kanini muno ari president no hari andu ajabini ni horo munene ucio ni horo munene muno makiria andu ajabini no wone ta riu ndi thirikari ni iranire ati ni kuretikirate mai ma boahuru itago karoboithi no gakoge kaundu kanini tondu boahuru ni kaundu kanini na eni mai no wicirie mekwo jabini no mai maumaga ndemu itago Sasumwa lita milioni 13 magoka Nairobi na andu ajabini matura matahaga mai na mutungi riria mundu akahingurira mai gwake inyu mwina Nairobi mukauga ni ahinguraga project kanini no mundu ikuria migunda-ini ucio ni uramenya ka project kau kanini ni karahutia muno makiri negua gacoka ngaigua atiriri no ici ni cia kuigua tondu mena eri ni kiregete ati oka ni tondu wa nyugu irari kuo cia handshake njiri iri ikoretwo kuo gukoneka ta miario ya Azimio na Kenya Kwanza kugerio muno Mheshimiwa Raila Odinga atonye thini wa thirikari ona twikara irauga ndari na bata wa kuingira thirikari-ini ona ndari na bata wa ngeithi we arenda gutindika maundu make hau atia niguo kana tiguo ni nyugu iragire gikoiri kwanja nundu wa finance bill no mohitukirie kiuria kiu no ndigicokie na heana gitumi na no ndigicokie ca na heana gitumi cagore mwe acio tondu no mana kihoto ni atiriri icara ya president ritina bango kiumia giki na ritina bango kiumia kiria kingi na ritina bango mweri uyu ndari ya president ndu ikoragwo bangitwo no kindu gitagwo coincidence iracemania na hindi ya maundu me mahiu muno na ni turakenire muno by the way tondu tungiaria ndeto cararuku to tinde toikire cia maheni na tinde toikire cia njuku tia tutigiko tutiaye na nyugu tondu mundu anarumwo ni nyoka onaga kamukwa agethirimo muno na ni uithue na andu magithiururuka na nginya president akiaria hindi ria thiururukaga ari kaundu twathia tukiraga andu ndeto ici cia thirikari cia ngeithi na thirikari cia andu kuingira murango wa thutha turenda gucikinyia mwisho uguo tuiguite andu ni marenda guikara thi marie na nouga Mheshimiwa Raila na ni ndaiguire ona andu ake ira makiuga matirenda handshake no umana kihoto ni ati ungirora maundu maria marenda kwaririria na he mundu by the way waritie gatheti-ini na nie ndina maoni ta make ucio waritie kauga ati we kuringana nake ndarona ta gukuma kiguni kinene kuma kwi miario ona ni ndi wa murengo wa aria marauga ni ndirona ta gukuma kiguni kinene kuma kwi miario you know some of us ni ithu turetago hardliners ona kora mucemanio-ini ukairo inyu hardliners mwambe mukoro mukiamura-ini wa thutha mutikomba gukorwo mukiaria tondu ithu ni aria tukoragwo tumite na kuga tiga mugate tiga mwate ucio iragwo nuthu tiga slice imwe tiga mututu nginya karatathi karia karohete mugate gutire mundu ndagirwo kunengerwo amauga mugate ucio ni mubuthu matinge wenda riu na ithu niguo turenda na makiuga ni mubuthu kana uria makiuga ri ungirora hari maundu maria maugite marenda mariririo ri hena kindu gitagwo inclusivity mundu agikwira ataikorwo tukiriage ni guku bururi-ini ri we ni wamenya makiuga inclusivity yugaga atia na reke ngwire rugano rwa andu acio ni urui mambagia tangamirera yaingaragiria mutwe thutha mutheri ri ithuothe andu a Mount Kenya tugekora ni tumire nja wa thirikari ithuothe tu Jubilee no tu opposition na aria me ODM me thirikari-ini muno makiria so icera ria president ndi gucemania riracemania na maundu macio na tukiaria horo wa development ona maundu macio tikuga tutiramaria ingiuga ati tutiramaria na ndingiuga ati ona tutimaritie na ndingiuga tutikamaria ona rucio tondu president no agoka tondu reke ngwire kwa mwaria gukiura kwa mukiri gwa kiri kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuo kurite tene uguo miario no tuikagia ona nie ndagia kanya ga kwaria ni njira president na nie ndathikiriria andu aitu marauga makuheire kura nigetha we urute wira riu we urute uria wothe ukuhota nigetha ugikare mu tukamenya niwe wekate wale no atirire Mheshimiwa John Methu senator wa Nyandarua ni urona kwina thina bururi wina thina ni Azimio yugaga gwi thina higo bururi wina thina na ti thina by the way ungikarwo ni andu atano mawariririe uhinge kana uthire ti thina ungirwo ati umuthi Raila na Ruto mangicemania tondu thina uria twinaguo munene muno na uria tungiaririria muno ni uria rahutia mwananchi tondu mwananchi niwe mwana bururi uyu thina wa gukorwo cukari we iguru thina wa gukorwo mutu we iguru thina wa gukorwo thitima iguru na indo iria ingi ci iguru ri onawe mwenyewe from where you sit ni witia ati Raila mangigeithania na mundu witwo Ruto umuthi mutu no ucoke thi tondu we are learning from history ni mageithanirie na Uhuru
na tia mutu agicokire thi immediately tondu makima thirikari ni mario eriri thi mutu ndwakire o iguru ni strategy na nikio gitumaga njuge ni hakwa personally ithuĩ ta thirikari tondu tugithuritwo turi amwe na thirikari ithuĩ ta thirikari tuheanite mitaratara iria tureciria niyo miega muno na gututeithiriria nigetha tucokacokie thogora wa muturire thi na by the way tukaria horo wa gucokia thogora wa muturire thi more specifically kindu kimwe twagirwo kuorotereria muno ni kindu gitagwo irio cia kuria tondu irio cia kuria contribute 52% ya mahuthiro ma mundu o wothe especially mundu wa kawaida mbeca nyingi ahuthagira na irio uguo tukaheana strategy iria tuheanite na strategy iria tureciria niyo njega muno to subsidize production tunyihie production na njira nene muno na hari maundu meri igienda urore especially tukaria horo wa mutu ngwenda kuhe example na county itu ya Nyandarua na ndikuo umite andu a Nyandarua ordinarily andu akina gofu andu akibibiri andu akarau ordinarily ti andu a kuria ngima muno ithu turiaga irio iria tukuragia ithu enyewe gitumi kiria kiratumaga kana kiria gitumite tukona over reliance no ngirora hari micii o hari micii 10 ukora micii 5 iraria waru na mucere na indo iria ingi na indo iria ingi na indo iria tukuragia mugunda gukira muno iria tuguraga nduka-ini no riria gutari kindu mugunda ithu othe no nginya tuthie nduka so no nginya tuteithiririe arimi aitu mahote gukome na production no oho tukiugaga ohoro wa kugwithia bei ya indo ri hari andu amwe murahutia ironda ciao mundu urahanda waru na we kwanyu ni kuhandagwo waru na no kwa andu anyu ni mahandite waru ungihura thimu thaa ici uria gakunia ka mukurino karauma mbeca cigana karauma 1,800 gakunia karia kangi getagwo katatu karauma 2,200 production riu tugikiuga ati turenda gukigwithia bei ya irio ri murimi uria nake urimite akahuthira ihinda riake inene akarima waru igakinya nginya hau ri wauga urenda gwithia waru kuma 1,800 acokie thi ri igukinya nginya so we have to strike a balance kugwithia bei ya irio na kurora masirahi ma murimi tondu turauga tugwithie bei ya irio ri iria ri andu matumirwo message ira andu agokara daily matumirwo message andu mukisako matumirwo message andu aria angi matwaraga kuria kungi matumirwo message iria ni riago na ciringi 2 uguo andu anini makihura makofi tondu bei ya iria ni acoka thi ri tondu tukirora nduka tukiuga bei ya iria ni acoka thi nake murimi ri na ni murimi arago ndauna guoko ri nake ndeto ciake ndeto ciake cikurorwo atia so ona tukiroraga uhoro wa kugwithia no nginya tu strike a balance tondu twauga tukugwithia bei ya mutu very well no tukugwithia bei ya mutu nake murimi uria ukihandite mbembe tondu getha bei ya mutu igicoke ciringi 90 ri nginya mbembe kiume 3 tucoke 4 mugika campaign ni mwatwiraga uguo mugika campaign mwatwirire thiko igana rimwe mutu mukagura maugite bia cigana mwirore ritandirikania hindi ya campaign tondu ni ndariganirwo maika campaign matwira mutu ukendio bia ciga tondu igwa mwecibi wa senator ta wacenjia ruga kana yo yari ruga ya hindi no ti ruga ya hindi yo wa mbere maundu meri very key na ni mugiku augire ndio na ti ndaugire tondu ni andikire wa juzi mugiku augire mugi ndoi uria kerwo ndie kana ni roigwa thimo iragwo mugi ndoi uria kerwo na utakanywireire ndoi kerita riu ona tha ici we wi hau wahota gukira wicirie ko ni senator ingihitukitie watho no taru ni hakwa ni mwene ngingira na ni nderire andu Nyandarua muno na ni turatindikana no horo ucio ngamera uhoro wa wendia wa irio andu ara mahinyagiririo ni kwendia irio na makonia ni andu Nyandarua ndenda indo ciothe cikendagio na kilo tondu mwendia wa mbembe endagia kilo 1 ciringi cigana ona kilo 90 ciringi cigana ona mwendia wa mucere taguo mwendia wa mboco taguo no mwendia wa waru ni ikonia riu waru kilo 1 ikauma mbeca cigana ona nigetha ona wekira ikonia ria kilo 100 ona ikauma mbeca cigana ona no nginya tuthondeke watho in that regard na tutikite hakuhi mwaka mugima kuma riria twendire kuhitukia watho ucio immediately ko ni kurio ri na uria nderire andu ri ni tungiahitukitie uguo ni maundu make watho magiritie bei cigwe no ucio ni muhiano ndirakuhe ngakwira atiriri riu twaingira ri tugigikora niguo mutu urauma mbeca cigana ona situation ira twina nino mbeca iria turabatara ni ici uria turabatara gwika niu tugikirikana atiriri handu ha gwika kaundu short term gigucoka kahati bururi miaka mingiri ga subsidize na no it was easy to subsidize
tono ukineana tupesha haha tukombe becha haha tuneana tupesha haha to subsidize, but that is not sustainable. Tukirana riu nitukugia na mubango na president agitwita tukibishana because that has been his style of leadership. We okaga gatwira ndireciria twikio ndio tukamwira tutirecirio tukamwira tutirecirio riu twanyita raini yake au no wende to cia manyumba rĩngĩ ini cia rĩamwe twakoragwo twĩ ũguo no rĩrĩa twanyitire raini ũrĩa arenda tũtwarithie ndeto tugagĩtwarana nake nginya harĩa tũgũkinya na nĩ tũreciria in a very short while nĩ tũkũmanage ũhoro ũcio wa bei. Aya thank you Senator Methu, tutanahũmũka twĩna ndagĩka ta inya ũguo. He mwĩroreri rwanjĩra ndarĩ araigua mũkĩaria ũhoro wa one man one vote one shilling icera-inĩ rĩrĩ rĩa President William Ruto Gĩkũyũ-inĩ, kana ndĩ na bata kũrĩ inyuĩ? Nĩ wega ũkĩmenya. Wa mbere nĩ gũkũringana at what level angĩenda kũigua na andũ nĩ magwetete. By the way nĩ tũrarenda leaders meeting ira hwainĩ na president na andũ nĩ magwetete na nĩ twĩtĩte nginya economist tuikare thĩ tondũ nĩ tũrenda gwĩka mathabu ma one man one vote one shilling tondũ nĩ njega mũno na ĩrĩo harĩa ĩgũtũteithia no ĩrĩo na ũhinyĩrĩria wayo tondũ kwa mũhiano constituency yake na Ngobu ĩrĩa ĩna andũ aingĩ mũno harĩ Nyandarua nĩ kuongererwo mbeca nyingĩ mũno ĩgũkorwo na hakuhĩ ta milioni ta tuge akoihiago igana ĩkorwo ta milioni 200 nayo constituency ya Oljororok ĩrĩa ĩtarĩ na andũ aingĩ mũno na constituency ya Ndaragwa ĩrĩa ĩtarĩ na andũ aingĩ mũno nayo mbeca ciao nĩ igũcoka thĩ. So tukiaria ũhoro one man one vote one shilling ĩrĩa tũraria na no nginya twarie harĩ parameters tũkwenda kũthinĩkĩrĩria kuo thĩinĩ kũthinĩkĩrĩria o kuo thĩinĩ tondũ twahota gũgĩka mathabu tukiuge tũrona ici economist ũrĩa tũrahe nake hwaĩ atwĩrire tũngĩ implement one man one vote rũciũ average rĩ tũgũkorwo tũkĩheo o mbeca o imwe tondũ mbeca ici no mbeca cia Ndaragwa na Njororoko ikuoywo icokio kĩna Ngobu, but we shall be doing we shall be doing the same thing, but harĩ parameters twagĩrĩirwo gwĩka atĩ tũkongerera ĩyo ya population tukamambatia ũgai-inĩ wa mbeca na parameters iria ingĩ harĩ kaũndũ twairwo maiyo na in my opinion harĩ mbeca nyingĩ mũno ciagairwo ciretagwo equalization fund na nĩ ũĩ andũ aitũ aingĩ matina qualify na mbeca ici ciretagwo equalization fund tondũ kũrerwo Nyandarua GDP yayo nĩ mbeca cigana ũna tondũ nĩ andũ akũria a waru no matirarora na tutiabangire wega hau hakũrora atĩ Nyandarua ti othe na ti kũndũ guothe agriculture na nĩ ũĩ kũndũ ta Ndaragwa nĩ ũĩ nĩ kũndũ kũmũ mũno ta rĩu Ndaragwa ĩna mĩeri 10 kana 5 mbura ĩtarĩ yaura gũkorwo kwĩna waru kĩna Ngobu rĩ hatirĩ ũndũ kũra affect mũndũ wĩ harĩa Ndaragwa tondũ we arĩ ona ng'aragu na arĩ ona thĩna ũguo mbeca cia equalization fund ĩkorwo nĩ iraheo andũ a Laikipia rĩ tondũ nĩ kũmũ rĩ andũ a Ndaragwa na ithuĩ matikĩagĩrĩirwo gũkorwo magĩ-qualify tondũ nĩ mariganĩtie hau. So mau nĩ maũndũ tũgũthiĩ tũkĩaragia tũgũthiĩ tũgĩkĩraga o kahora nginya tũkinya harĩa tũrenda. No ũtekũrwa mwena wa mbeca rĩ ta rwa mwena ũyũ ũngĩ wa rĩrĩ wa representation tondũ njĩragwo mũrĩ aingĩ yet agĩkũyũ nĩ aingĩ no marĩ leaders anini ngaheo ngerekano na Ruiru Kasarani andũ aingĩ kũu nĩ Agĩkũyũ mũmbunge nĩ ũmwe andũ nĩ 700,000 hau atĩa githĩ ndakĩagĩrwo thĩinĩ wa mbunge tondũ nĩkuo matuagĩrwo mwecimiwa rĩ mũkeruta ho atĩa? Ultimately ĩyo nĩ conversation ĩgũthiĩ na mbere na ti conversation ĩngĩthira rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ na ti conversation ĩngĩthira o ũguo ndĩrakwĩra ti conversation ĩngĩthira na mĩario ya umuthi kana rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ nĩ conversation nene mũno ĩgũthiĩ na mbere tũgĩthiĩ tũkĩmĩtwarithagia nginya tũmĩ entrench ingĩkwĩra for example kũrĩa gwitũ nawe tumĩte kĩna Ngobu ĩna ward 8 constituency next nĩ Kĩbĩbĩri ĩna ward 4 ĩyo ĩngĩ next nĩ Karaũ ĩna ward 5 ĩyo ĩngĩ next nĩ Oljororok ĩna ward 4 ĩyo ĩngĩ next nĩ Ndaragwa ĩna ward 4 ũguo Nyandarua yothe ĩna ward 25 na ĩna constituency 5 ordinary ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ o constituency ward 5 o constituency ward 5 no andũ akĩna Ngobu makĩrega makiuga ithuĩ tũkwenda gũikara tũrĩ o hamwe tũtikwenda gũtigana tondũ tũtũrainie tũrĩ andũ amwe tũkwenda gũikara tũrĩ o ward 8
so na gwiko public participation ne mundu atako Andrew Rigale na ndoke na gofu makiuga mekwenda gwikara me hamwe so ona ne kuona na twathie boundary review no kuona resistance imwe ni undu wa andu ingi ni andu atongoria eyedi tondu menya atongoria eyedi nio menda kuiga andu me hamwe makauga ndenda ngorogo na kura ngirigana ria twendi wake na ngobu nigetha ria ngaroga magite kia governor ya ngaroga magite kia senator ngakoragwo na andu ingi me hamwe so ni conversation ni guthi na mbere na ndigathira ruciu na ndigathira muthenya ucio ungi no na hindi tuga review katiba no igakorera sasa thengio ngociria tukwamba goikeria wona twacokereria mweshimiwa ni tukwari uhoro cio wa IDPs wega tondu ndiona kiuria kirauma kuri mweshimiwa Thuo wa Gacino MCA wa Kajure Ward kuri county ya Nyandarua wona twacokereria ni tugucira uhoro cio wa mugunda wa IDPs na agreement iria ciana gikorwo ho mwiroreri thini wa studio tuna mweshimiwa John Medho senator wa guthurwo ti wa kwamurwo senator wa guthurwo ni andu county ya Nyandarua na tigiti wa kiama kia UDA na tugithi kuhumuka mweshimiwa he mundu wa njira wedari na thina ndari na uhoro ona mutu ungi ndio ciringi 400 wedari na thina bata wake ni thayo arenda thayo wedari na thina wa bei ya mutu Good. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri Jumatatu njega rucine studio tuna mweshimiwa Johnny Medho senator wa county ya Nyandarua na turari uhoro wa uteti wikaire atia bururi-ini odumwe na maundu mangi ma ukuria rekethi hari kiuria kia mweshimiwa Thuo wa Gacino MCA kwa kwanyu kuri county ya Nyandarua aranjira atiriri ngorie kiuria kiu kana tucoke hari uhoro cio IDPs amu ni waigua mwene mugunda ati ndari ariho na agreement ne magikiraniire na thirikari mwaka wa 2010 kuri IDPs acio makiro 200 mafati gukorwo magikara ni andu maikaraga uturo muritu muno mweshimiwa ni andu marabatara kuiguirwo tha ni ukuhutitio hanini no ndona ari wega gweta ndeka ithano cia kwari uhoro wa andu acio wa mbere tukiaria very sincerely ni it's very sad ati kuma riria githurano giathuranirwo guthuranitwo kingi na gwathurano kingi na gwathurano kingi andu acio mari hema-ini hakuhi riu miaka 20 andu makiragwo mari ino ni IDPs tondu magirwo gukorwo makimenyeka riu nitwarikania na IDPs makiheo ritwa ringi na Nyandarua menye ni undu wa gukuhiriria Rift Valley ni imwe ya aria makoragwo mena namba nene muno ya IDPs in fact ndigwiciria kuri county ingi koragwo na IDPs aingi gukira acio na nitwa mukirite petitions nyingi kuma kwa IDPs na specifically twarie uhoro wa acio a mweshimiwa Thuo wa Gacino agweto haria hetagwo Ngurika acio ona no haria thirikari igondagirira mibango-ini yao tondu mundu uyu ona wa maheire mugunda ucio etagwo Mufam ona no mundu mwega tondu andu maikire magikara mugunda waku kuma mwaka wa 2008 mukiguithania na thirikari na giko valuation ona niguo mutumia ucio na andu ao ndimerega guka makirumira petition yo ni valuation ni ngigugiko njerui tondu mugunda uria waumaga mwaka wa 2010 akirigwo rauma 2023 number 2 andu magikarite ku miaka 15 ri angiruta kuhinya wa kumaruturura nigetha merere umai mugunda wakwa thirikari ni ya so tutie na choice tiga kurumirira kinya mugunda ucio urihwo turi na kundi ya IDPs mekarau amwe kwa jamaa ikaraga kure gwetagwo Arboretum Arboretum ni mugunda wa thirikari na ni magairwo wega cunje ni ministry etagwo Minister of Forestry na makeo maratathi maria magirirwo no 10-12 years later ministry kauga riu ningi ni mukwehera nirenda mugunda wayo no nao makoria atiriri ni tukehera gutie na thina tuguthie ha mutigituoni haria tuguthie tondu tutige na kundu kungi tui mucii utige kundu kungi tungithie utige kindu twakimire nakio kuria twaumire utige kindu tui nakio ithui tutire na kiria kuri me haria wiumiririe ngwicia ni uhitukaga kuri me haria Karau andu etagwo Blue City andu ingi mena mathina na tondu president ni ahete wigiririki wako de chairman wa kamite ya migunda ni ngwenda kugeria muno ihinda riri na itina riri riakwa hetwo ria uko ngitungata andu a bururi wa Kenya tondu tutiradi na andu a Nyandarua peke yake tuna petition ya meho na utikati IDPs andu me kule wetagwo Rumuruti Laikipia
metirio mugunda wao nĩ thirikari nigetha ihũthĩre ikima compensate na mugunda ũngĩ ĩtondũ thirikari nĩenda mugunda ũyũ warigainie na mũtitũ makimera mugunda urigainie na mũtitũ na twenda kuhanda mũtitũ turekerereiei mugunda ĩka 300 na inyuthie muikare harĩa ĩka iria 300 rĩu wa nĩ woirwo no ũyũ ningĩ maheirwo na thirikari tondũ nĩ agency ya thirikari nayo ĩkauga mugunda no witũ tũngĩaga sort those kind of injustices ihinda na nĩ migunda wa mbere kũrĩ andũ aitũ nĩ kĩndũ kĩmakuhagĩrĩria mũno na nĩ kĩndũ very very emotive no nĩ tũkũgeria mũno na nĩkĩo ona ũngĩrora kamĩtĩ ĩyo ndongoragia petitions turacitengeria mũno makĩria tutirenda ũrĩa petition tarĩu akorwo nĩ ya Mufarm ĩraikarire bunge mĩaka 5 nĩ wega andũ magakorwo makĩmenya nĩ gwakĩhotekeka kana nĩ kwarema kana nĩ nakũ nĩguo hau nĩ wega petition ĩyo tũrareheirwo kuma bunge ya Nyandarua ĩgiĩ barabara ĩrĩa andũ nyonjeru gũthiĩ ihithana nĩ ndĩmĩaragia kaingĩ mũno tondũ nĩ nyonaga kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũteithia ithuĩ nĩ kũ-integrate county citũ nĩgetha inyitane andũ a Nyĩrĩ magĩe na thoko Nyandarua andũ a Nyandarua magĩe na thoko na kĩndũ kĩmwe nĩ ũĩ communication transport maũndũ macio merĩ nĩ mateithagĩrĩria mũno ũhoro wa integration nĩ ũndũ wa andũ ũhũri wa biacara na ũkinyanĩria wa maũndũ petition ĩyo ona ndĩninĩte mĩeri na kuma rĩrĩa yakinyire kamĩtĩ yakwa na nĩ tũthiĩte nginya tuikarĩte gũkũ thĩ na minister wa barabara wa marĩa matũrigicĩirie na wa nyamũ cia gĩthaka tũgathiĩ nginya kuo barabara ĩyo tondũ andũ meha maikarĩte Nairobi makauga barabara ndĩgwakwo tondũ nĩ mũtitũ ũratemwo na niĩ ngamera niĩ ndĩ wa kũu barabara ndĩratemwo na gũtirĩ mũtitũ ũratemwo tondũ barabara nĩ existing tũramĩcenjia tige gũtuĩka Hamaram ĩtuĩke barabara ya rami no tondũ andũ mendaga kũrutĩra wĩra gũkũ Nairobi ngakĩmoya ngamera no nginya tũthiĩ nginya kuo mathiĩ makauga haiya githĩ nĩ gũkoragwo na bara rĩu twetereire impact assessment ya NEMA okay good hau nĩ hega thengio he kĩũria kĩroka o kĩngĩ kũrĩ we ta chair wa mĩgũnda na mĩbango ũhoro wĩgiĩ lands registry andũ a Nyandarua mathiaga Nyahururu Karau gũtirĩ Karau nĩ kũrĩ na registry na nĩ ndĩku na nĩ njake na nĩ twathiĩte kuo inspection nĩ ndĩku na nĩ njake na nĩ kũhingũrwo nĩ president no harĩ kaũndũ kamwe na rĩmwe gũthiĩ kahora ti kũrimũha tondũ nyũmba nĩ ndĩku na president no ke amĩhingũre kahora ti kũrita nyũmba nĩ ndĩku na president ona ingĩenda oke ahingũre rũciũ no oke ona president nĩ araugĩte nĩ enda gũka kũheana taitũ na nĩ niĩ ciamani wa mĩgũnda ngera minister president ndangĩũka kũheana taitũ tondũ taitũ iria citayari nĩ taitũ 600 taitũ iria tũratindĩka nĩ cia 19 taitũ 3,290 iria ndigaru harĩ taitũ 3,000 rĩ tũngĩheana 600 rĩ president egũtũra oe nĩ aheanire taitũ Nyandarua no rĩu tondũ araheana rĩ arĩũragia taitũ cia Nyandarua ikinyĩte ha ũguo no nginya atindĩke andũ arĩa mũno makĩria nĩgetha oke ahingũre registry ĩyo rĩ no nginya twambe tũkorwo twĩna registrar wa Nyandarua nyũmba ndĩkahingũrwo no maratathi mothe marĩ o Nyahururu maũndũ mothe mathame kuma Nyahururu moke Karau headquarter itũ nĩgetha mũndũ agateithĩkagĩra hau makĩria mũno twarĩkia kũhingũra ĩyo rĩ nĩ wamenya ona Karau no kũraihĩrĩirie mũndũ wĩke na ngobu ingĩ sub county itũ ya engineer na wege na registry kana sub registry nĩgetha tũgerie gũkuhĩrĩria services haha mũno na tondũ nĩ wanjikĩria challenge ĩyo oho njoke ngwĩre kamĩtĩ ĩrĩa nĩ ĩkoragwo ndiraga na maũndũ ma maĩ na mĩgũnda marĩa matũrigicĩirie na nyamũ cia mũtitũ na nĩ mwĩtũ na thĩna kũrĩa gwĩtagwo Karau na Njororoko na Ndaragwa nĩ ũndũ nĩ tũrĩ iria ritũ rĩtagwo Rĩkombosat nĩguo mũciĩ wa nyamũ ciĩtagwo nguũ iria nyingĩ mũno na nguũ nĩ njega no nĩ gũtirĩ nyamũ destructive ta nguũ yaingĩra gwaku mũgũnda na nĩ nguũ ĩrĩaga mũgũnda na ĩkarĩa nyamũ nĩ kĩonohu nĩ kũonoha tondũ ĩkoraga ng'ombe ĩkoraga ĩgakora kĩrĩa kĩngĩ ĩkoraga so nĩ twĩtĩte president tondũ mũndũ ũgĩ mbere ya hinya kaunti ndĩ na hinya wa kũiriga iria rĩu ndĩ na mbeca cia mũhĩrĩga ũcio cia kũiriga iria ĩka 10,000 no makĩirigire na magĩka maũndũ marĩa mangĩ rĩu niĩ ta ciamani wa marĩa matũrigicĩirie ngamera bũrũri ũyũ Mount Kenya yothe gũtirĩ handũ hena wetland nene ta teo president tukahanda mĩtĩ nĩgetha rĩrĩa goka kũhanda mĩtĩ rĩ tukamwĩra nyamũ iria nĩ ciaku ciĩtagwo nguũ na nĩ irarũĩra andũ aitũ na tũtimenanĩte nacio no nginya iria rĩrĩ rĩirigwo wega rĩothe nĩ thirikari nene na ndĩmwĩrĩte na nĩ egũka in about a month or two nĩ egũka wetland ya Bosat nĩgetha iria rĩu tũrĩirige wega nĩgetha rĩthiĩ na mbere wa mũico tono nĩ ciamani wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie marĩa matũrigicĩirie nĩ tũrahanda mĩtĩ no nĩ ciamani wa kamĩtĩ ya maĩ na nĩ mwagweta a very important issue na
o uguo ndakwira ugi ni kindu kia bata muno tondu ni uru muno tuko twiritwo ni Director General wa Meteorological Services atwira atiriri mbura ni kura nene ya muniko na arikia kura ri ni wero nino ndi rumanagirira na mbura ingi rumanagira na kariua no tuigue uru muno ikoro andu mekuragwo ni mbura macoke moragwo ni riua itondu ng'aragu ni gwicoka giuke uguo ithuĩ ta niĩ ta ciamani wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie nĩ tũtindĩkĩrĩirie mũno ona mbeca ikuoneka ci cia mbere no nginya wa mbere water pans cikorwo ciĩho. Number 2 desilting ya demu tondũ ti kũndũ kũingĩ gũtarĩ demu koronio kũrĩa kwanyu kwĩna demu harĩa heni hena demu Rũtara hena demu kũndũ kũingĩ matũra maingĩ mena demu ciambe ciĩkwo desilting nĩgetha mbura hakinya rĩu kura mai tuko twina storage na andu makome mena mai mange matindika mweri umwe iri mieri 3 4 5 tutherie mitaro nigetha mbura ya kiurari yagithie ikurukite ukinya mbura kurika ri iria tarito rira roboro sati tuiko tuthondekete mitaro riri kiihura uguo riria tutahako twina mbura ri tutina tu mai hau mundu na gatemu gake ri ngombe yake ndengiaga mai na irio ciake ndangihura. Aya good dareke gucoki henya hururu olkarau tondu Dan Wadu arajira gwakinya ni boundary review kugete atia ngumuonete kuka waru gwakinya ni horo wa boundaries review ne kurorwo muno horo wa Nyahururu icokio Nyandarua tondu karau ni ria gucia muno gukura tondu Nyahururu yaketwo ni andu a Nyandarua na ni tamatunyirwo ni andu a Laikipia ni na by the way Nyahururu ungirora no thome ndinatunyano na devolution Nyahururu ajiji mamekavite tene muno na district ya headquarter ya Olkarau yaheanitwo ni Kenyatta uria wari wa tene ne waheanitwo Olkarau district headquarters no haria ithuĩ ta andu a Nyandarua toikaria twina mwihoko ati Nyahururu no igakorwo iri o itu tugithii na mbere gukuria tauni iyo tugithii na mbere kumitwarithia na nima ono ngithie umuthi andu aria maikaraga Nyahururu tauni merwa andu aria mathuraga Kabametho moe moko iguru aria angi mathuraga senator ucio ungi moe moko iguru andu a Nyandarua megukoma haringi gukira ukira andu a Laikipia no ona tukiugaga ni tugukuria ri wa mbere Nyahururu ikuhiriirie andu a Njororoko na andu a Ndaragwa that's okay no nake mundu ihanyu magumu ri Nyahururu ni muraihiriirie muno services ingicokio Nyahururu ni igukorwo imuraihiriirie kundu kuraihu muno uguo tauni ire itu ya Olkarau if we are to be honest with our people neo very central so hado haku ngangana muno katutagire services Olkarau thibitari o itu hau ya benene hiyo stadium iturite hau miaka mingi irike turehere andu registry ya migunda nyumba ici irakwa affordable housing ciakwo ku nigetha aruti a wira itu matige guthi guikara Nyahururu matige guthi guikara Naivasha matige guthi guikara Naikuru matangikara ku ni heho director mundu senior ikara heho ine ne me guikara tondu na ithu no ku tuikaraga na matikire senior gukira ti mundu guku mundu ria senior kugira ni president deputy wake na governor aikoni na baitha tuni ni kujikaraga na kwa jaji karaja bini kuria kwina heho muno makiria ri uthire mundu ngiuga ati akire senior minister wa county akire senior ukira senator na no guturika tondu ni kuo maciaritwo onawe ngiuga nduguikara magumu na ni kuo ciaritwo ri na maituguo ni kuo ikarite ri kai we ukiri ukiendete gukira maituguo na ni ugikarite heho muheci niguo ndioria atiriri maitu haria Karomboithi nyina muthe haria Karomboithi gatagate ka nie nake ri no kiagirwo kurira heho aya undu cio ngiri turonire andu a Murang'a makiuga mariho mai mao ni county ya Nairobi tondu mai maria tunyua Nairobi moimaga Murang'a makagera Kiambu ndera andu a Murang'a mai mau magiuka Murang'a maumaga Nyandarua ntigo muheci acha it is this way mai ma Murang'a mauma Murang'a mauka straight Nairobi mai ma Nyandarua mauma Sasumwa very important mai ma Nyandarua maumaga demu itawa Sasumwa magoka Nairobi o muthenya every day lita milioni 10 16 million liters every day neguo na you know I have that petition before my committee na nedera dino horosio and I would want to demonstrate the injustice wabe onyite injustice ile twinayo ni kule treaty ya sainetwo 1958 ya sainetwo gwiciria gatagate ka muthungu na ndware angi uhoro demu ya Sasumwa igiakwo na
ona gavana wa Nyandarua angenda kuhe andu a Njabine mai, angenda kuhe andu a Githabai mai, angenda kuhe andu a Magumu mai, angenda kuhe andu a Nyakio mai, matingiheo tondu ndaetikiritio gwaka intake ingi rũĩ-inĩ rũu rwa Sasumwa. Mai mothe innocence uria ndakwira mauma kirima-ini matiagirwo kunyuo ni mundu wothe, magirwo guthie direct muka mumanyue guko Nairobi. So that injustice is what we are sorting. No ine tuikarite thina gavana wa Nyandarua na tugaikara thina gavana wa Nairobi na hari miaka 10 iria counties ikoretwo ci in existence. Mai maria twendetie huko Nairobi kana mai maria mokite tondu tikuheana maheanagwo ma Nyandarua specifically ni makiria ma bilioni 40 kiria macoketie na thutha ni matangi 15 maheanetwo cukuru 15 mari ta 10,000 ukitara itangiri mwe ni ta ciringi 70,000 ugo macoketie hari bilioni 40 macoketie ciringi milioni 1. It is that injustice that we are sorting out. Leo hena andu metagwo Tana Athi acio no abere turambire kunyita mumero na nĩ marekire wega mũno tondũ nĩ marakomitire ciringi milioni 300 nĩ ũndũ wa project ĩtagwo St. Luke's. Twambe tuheo milioni 300 na tũgũthiĩ Tangamĩra twambe tũingĩrie mũtwe rĩu tuoneo milioni 300 rĩ mwaka ũngĩ tũkamoria tondũ nĩ mũrakĩendirie rĩ naguo mwaka ũyũ atĩa ningĩ ũcio ũngĩ tũkamoria atĩrĩrĩ tondũ naguo tuthio kahora Tangamĩra tuguthi Tangamĩra tuingĩri mũtwe tondu tucokaga tukamera atiriri na mutire ndari angi maingiria mũtwe Kage gaka ndikandike kuingĩria mũtwe Tangamĩra tekanjoya especially tandu Njabine nĩ tugaga atiriri andu Njabine ona to thina wa mai menaguo muhesha nĩ marwaraga arthritis nĩ heho nĩ ũndũ wa ndemu gukorwo ikundu kuhehu muno ugo no nginya macokio kanyamu kanini no ga thirikari ningĩ thirikari nene no turatetire nĩ mwĩrĩra twari mathiko make mathindaragia ngirara magatonda menya ndemu ciĩ kũu nĩ gwitũ ngĩteta thirikari nĩ yatũhire milioni 100 nĩgetha tũnenehie thibitarĩ ya Njabine ĩtagwo Mama Mukami Kimathi Hospital nĩgetha andũ makĩrwara nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ mũtũreheire rĩ magakĩona gwa kũingĩra. Haya koguo nĩ gũtirĩ kohoro ũcio Nyandarua ĩgunĩke na maĩ mayo. Good, tũrorete kũrĩkia mũcimo na niĩ ndingĩtĩkĩra ume haha ũtacoketie kĩũria kĩhaha kĩa mwĩroreri na ndika nĩ ũkorereire tũmũramũra ngathĩti ya Nation ĩrauga youth unemployment is a time bomb. Twerwo anake na iretu milioni 3 matire handũ marokaga na nuthu ya aya milioni 3 nĩ milioni 1,500,000 ngathĩti ya Nation nĩguo ĩroiga nĩ youth a mĩaka 20 nginya mĩaka 29. Maira maingĩ marĩa me bũrũri ũyũ witũ nĩ kũrĩma tũrĩmaga ũtonga mũingĩ wa Kenya umaganaga na ũrĩmi. Mheshimiwa Senator Methu ndakũra ndĩrona ũrĩa mũndũ mwĩthĩ na andũ a Nyandarua nĩ mekire gĩtĩo magĩgũthura ũkorwo senator wao magĩkũhe wĩra. Nĩ mũciragia ũhoro wa youth anake aitũ na airĩtu aya aitũ mararĩkia thukuru o mwaka tena university nĩ graduation cigũkorwo kuo mekũrora nako nĩ ngoretwo ngĩbuata bũrũri wa China o mekire atĩa kũnina thĩna tondu kũu nĩ mahũranĩte na thĩna mũno gũkũ gwitũ ma ona tũkiugaga andũ aya nĩ maranyua ndĩgũthianga matũra-inĩ na ngakora rĩmwe mũndũ ti kwendaga kũnyua utakĩrĩ na wa gwĩka utakĩrĩ na handũ ũngĩroka mũtongoria nĩ mũratwĩciria wa mbere tondũ wa gweta no wega ona niĩ ngwete andũ a Nyandarua nĩ manjĩkire gĩtĩo kĩnene mũno nĩ kũhe kura nduĩke senator wao. Bũrũri ũyũ gũtirĩ senator mwĩthĩ kũngĩra othe athure na nginya kuorotwo na nĩ ngwĩciria ona gĩtũmi kĩnene gĩatũmaga mahe nĩ ndameraga wa mbere niĩ ndĩ haha tondũ nĩ manjũĩ na nĩ moĩ kũrĩa niĩ nyumĩte especially kũrĩa gwitũ kĩna ngobu na Karau na kũrĩa kũngĩ nĩ manjũĩ niĩ ndĩ mũndũ umĩte o arĩa meragwo maumĩte thĩ niĩ ndĩ ũmwe wacio makiumĩte kũndũ thĩ mũno ngamera nĩgetha ciana cianyu igĩe na mwĩhoko atĩ gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩthiĩ na gũtirĩ kũndũ mũndũ atangĩkinya mũngĩnjikĩria kura nĩ mariugaga angĩkorwo nĩ Methu harĩa gwa Kamau gaka Ng'ethe kĩaria senator rĩ ona ithuĩ gũtirĩ kũndũ ũtangĩkinya ũcio nĩ mũtĩ wa mbere ũguo nĩ manjĩkire gĩtĩo mũno na ngamacokeria ngatho mũno I am deeply indebted to them nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩnene mahete gaturwa kau ti kanini gaturwa kĩa igũrũ mũno ũngĩra kũmenya nĩ gaturwa kĩa igũrũ nĩ atĩ niĩ mwana wa ndigwa tũingagĩra mbunge ĩmwe na mwana wa vice president wĩtagwo Oburu Odinga tondũ Ngai arĩ hinya
na nä atukinyätie haha no rä u twakirikia hau rä å nä wä ra na nä wä ra wa må ingä na no nginya må ndå ekire commitment nä wagweta wega må no bå rå ri wa China nä getha å kå re rä hena kä ndå kä mwe mekire very important na niä ndä må thomi må no to niä kothi ä rä a thomete nä political science å guo nä thomaga ohoro wa maundu maria mabũrũri maria mangĩ tugaga hĩndĩ ĩmwe twarĩ na Singapore twenda kũmakinyĩra hĩndĩ ĩmwe twarĩ na kũna twenda gwĩka atĩa no rĩmwe nĩ tũrekaga gwĩka ũrĩa o mekire twenda kũmakinyĩra no rĩmwe nĩ tũrekaga gwĩka ũrĩa o mekire wa mbere ũndũ ũmwe mekire na no nginya tũwĩke tũkĩrĩkia nĩ kĩndũ gĩtagwo industrialization tũngĩaga gwĩka industrialization na nĩkĩo kĩratũma ngenio mũno nĩ kĩndũ kĩretwo kĩndũ tũbangĩte ta thirikari kĩretwo county industrial parks iria tũrathondeka ta rĩu kaunti ya Nyandarua gavana kuruta milioni 250 thirikari nene ruta milioni 250 wa mbere maundu meri twathondeka industrial park ĩyo ĩrathondekwo harĩa ATC Njambi-inĩ rĩ andũ a Nyandarua mekwamba magie na thoko ya kwendia indo ciao tondũ kĩmwe kĩhinyĩrĩirie arĩmi nĩ kwendagia indo ciao ciĩrũ waru ũkaruta mũgũnda ũkawendia no ũngĩongerwo value addition ona macani na indo iria ingĩ ingĩkwo value addition au noho mũrĩmi arĩgĩa mbeca na wa kerĩ nĩ tũgũthondeka mawĩra number 3 most important nĩ ũĩ rĩu bũrũri ũrĩa tũrathiĩ mawĩra online nĩ source ya mawĩra na reke ngwĩre tondũ andũ amwe nĩ mendaga kũhũthia niĩ mwenyewe mbere ya gũtuĩka senator wĩra ũrĩa ndarutaga mbere ya kwandĩkwo ona rĩrĩa ndandĩkĩtwo kũrĩa bunge ya Nyandarua ngĩteithĩrĩria speaker Ndegwa Wahome niĩ ndarutaga wĩra online kwandĩka articles na ndĩonagĩra ngiri ciakwa 15 20 o kiumia ũguo wahota kuona mwanake ũtekĩra thuti tawe no arathũkũma mbeca nyingĩ ũkĩra Kamau wa Kang'ethe tondũ nani nĩ mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩte ona ti niĩ ndarĩ mwene wĩra kandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ so how do we sort out that nĩ gũthondeka kĩndũ gĩtagwo digital superhighway every TVET yo yothe Mũrũngarũ wa Njohi kũndũ kũrĩa kũngĩ Ndaragwa na kũrĩa kũngĩ makomena free internet that is number 1 makomena free gadgets ati mwanake aingĩra hau egũkora computer arute kawĩra gake karĩa kũruta akone atikwenda kwandĩka ĩgie kũmuramura magathĩti akandĩka atiko yake ciugo 500 akarĩhwo mbeca cigana na patiko akeinũkĩria mbeca ciake na akarĩhwo mbeca ciake number 3 nĩ ũĩ nĩ tũrarehe kĩndũ gĩtagwo wifi hotspots o kũndũ guothe gũkorwo na andũ aingĩ nginya kũrĩa thoko ta rĩu nĩ tũmambĩte thoko ya harĩa hanyu Magumu tũmambĩte thoko ya Njambi-inĩ tũmambĩte thoko ya Engineer tũmambĩte thoko Mũrũngarũ Mĩharatĩ wa Njohi Karaũ gwa Kĩongo Mairũ-inya Camata thoko o makĩria ta ma 40 kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩgetha ikoragwo cina wifi mũndũ aingĩra hau nĩ gũkorwo ena internet njiganu akahota kũrutĩra tũmawĩra twake haha na harĩa mũico kabisa mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ njikarĩte na thoko ya Karaũ ndĩ atumia arata mũno akĩnjĩra nĩ njĩrĩga gũkomba mbeca cia Hustler Fund na we wĩ mweci no wone ciringi 1000 tarĩ mbeca nini mũno no menye 1000 nĩ stoko yakwa niĩ ndĩ na 1000 thiaga ngagũra mboga ngagũra kĩrĩa kĩngĩ so arĩa me biacara-inĩ rĩ tuthiĩ na mbere kũmongerera mbeca nĩgetha akorwo nĩ akombaga 1000 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akomba 2 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akomba 3 hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akomba 4 nĩgetha tuthiĩ na mbere kũmateithĩrĩria ku access mbeca tondũ kĩndũ kĩmwe gĩatwarĩte andũ kĩndũ gĩtagwo CRB nĩ tũbeca tũnini ona andũ arĩa makoragwo me CRB ti atĩ mũndũ akoragwo akombete mbeca nyingĩ akombete 100 akombete 200 akombete 300 thirikari ikamahe opportunity ithuĩ twĩ gũkũ Nairobi niĩ na Kamau wa Kang'ethe na andũ arĩa angĩ twaigua thirikari yaheana 500 na 1000 tũthekaga mũno tũkauga thirikari ĩno rĩ ona no mũndũ harĩa macinani nĩ mbeca nyingĩ harĩ we nĩ kũgĩra mũrigo wake wa mbembe na agũre makara na akorwo arĩ biacara-inĩ negũthiĩ thoko agũre watermelon 3 na bucket na gũkorwo na kahiũ na ona mũtu wa hwaĩ-inĩ thengio mũcimo ndenda kũrekereria tondũ ndeciria president githĩ ndarathi mũkũrũ-inĩ ũmũthĩ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo kuo na nĩ ũĩ niĩ ndĩ mũthiriti wake wa hakuhĩ inyaga nĩ akũmenya ndiuma kuo ndũkĩmũgeithia mũno nĩ ngũmũgeithia na nĩ ndacokia ngatho mũno ona nĩ gũkorwo twĩ haha na nĩ mũraruta wĩra mwega mũno tondũ nĩ mũratũhe platform ya kwĩra andũ tondũ andũ nĩo matũhete wĩra nĩgetha tũkamera tũkinyĩtie ha tũrũgamĩire ha tũrathiĩ atĩa nĩ tũra understand maũndũ mamwe makiuma kũrĩ andũ ũhoro wa mũtũrĩre kũritũha we are feeling that pain na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtindĩkĩrĩria na kũhinyĩrĩria nĩgetha mũndũ ũrĩa twĩrĩire ũrĩa twetaga Hustler arĩ hũgũra mũthenya ũmwe auge thirikari ĩno nĩ twekire
kihoto ni kumithura seneta witagwo Methu ni twikire wega muno ni guthura seneta ni twagire mundu mwega utoragiriria utuciragira ndeto wega na maundu mamwe gocio. Good, thank you muno Senator Methu, na ndona no guka ringi na ringi uhoro wa migunda ndona andu mena ciuria nyingi muno, na tondu we niwe chair wa maundu ma migunda ri njitikiria ndareherwo ciira wa migunda haha ri ngaguikiria ni wega ni ndetikira I accept that challenge tondu ni by the way is such a huge honor gutiri mundu wa miaka yakwa ri wakorwo agichia kamite ya bunge kinya aria twina bunge rita ria keri rita ria gatatu no tondu nayo weru wendaga mbe ya hiu ni ndamenyete uria ciheanagwo na nie ndathie gwi president gutiri ndu ngidamwiraga ndio tuka ciamani wa migunda thengio na kio gikuyu kiuga atiriri Ngai ndari thome atoi ubarikiwe sana. Amen. Chapa kazi ruta wira fio wesane tana miaka winayo ukigokinyia miaka ingi ugakorwo wi na hau mbere tondu Ngai